nĩ ceceni ya Inooro TV. Wega muno ndaguthi na mbere wikarania na ithini kahira guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri thaa ithatu ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji hari bata munene wa Akenya kugia na ubaciriri makiria ria marahuthira dawa muno iria maguraga kuma duka-ini cia chemist iria mathiriirio matakorwo mathiriirio ni marigitari kwona mirimu imwe ni iraga kurigitika na ihenya kumana na mwiri kumenyera dawa ritana riri rikitio ni maabitha augi ma mwiri kaunti-ini ya Nyeri tawre marikitwa mohoro kuma muno cio Martin munene aratariria. Maafitha a ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri kuma mathibitari matiganite ma muingi na ma andu kiumbe meyumiritie tauni-ini ya Karatina kuria mahete aikari githomo gikonie uhuthiri mwega wa dawa. Kuratuika ati Akenya aingi ni maraga kuona mirimu kumana na miri kumenyera dawa na uhuthiri muru wa dawa oro hamwe na kwaga guthie thibitari. Riria muragura dawa na ndurarikania kunyua dawa icio nikio turakorwo twina resistant ugakorwo uhuthirite dawa yo kahinda kanene jamu icio cikamenyerana na dawa iyo ona ungirwara ringi uhuthire dawa iyo ndingiguteithia. Aikari ya Karatina marauga marihi ma iguru ma thibitari nimo macungagiriria aingi kwaga gwikinyia thibitari-ini gwetha urigitani. Ringi ni kwaga mbeca enough cia guthii thibitari makona magure dawa chemist. Jesi nini riu kurigana na ithuĩ ri dawa no tutiendete kunyua ona thina ni kuriganirwo mundu no anyue no ni kora ringi ni wanyua ndiko igire ya gatatu ri ona ndurainuka muthenya gatatu wa kuinuka na dawa cie mucie no na riu dawa icio ni cigotwika cia kurira. Aria marugamirire githomo gikie makauga gitumi kinene kia gugitabania ni kuona ugwati uria uri kuo na makuga ni megukorwo magitwara githomo gikie kundu na kundu. Tukiendelea kutumia madawa vibaya inaleta kitu tunaita antibiotic resistance, antimicrobial resistance. Antimicrobial resistance ni kufanya madawa inawacha kufanya kazi jinsi ambayo ingefaa ifanye kazi. Ensuring that we have build systems in the national government, build systems in the county, build systems in the community, train our healthcare workers to do the right thing, train our communities to take drugs, and prevent pharmacies from prescribing and giving drugs without a doctor's prescription. Ataramu marauga makiria ma andu milioni imwe ni makoragwo magikua thiini wa thi kumana na mirimu ingihonwo no ikarega dawa na koguo andu makorio handu hakwirigita riria marwara makorwo makimatha motungata ma urigitani thibitari-ini teno. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin. Ni wega muno mundu gwitwo Martin munene ni undu wa riboti iyo yakwa. Arimi a mucere thikimu-ini ya mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa mihuko 12,000 ya bataraitha kurekererio ni thirikari itanya-ini ria kugacirithia urimi wa mucere wa mucoka. Arimi marauga mubango uyu ni kuhura kana ni kuhura njeki magetha mao ta uria marikitwa mohoro kuma muno ucio wa Kirinyaga Boni wa Thuku aratariria. Arimi a mucere thikimu-ini ya mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni mahutheirio murigo wa thogora wa bataraitha ta uria thirikari yamereire. Icera-ini riake kaunti-ini ya Kirinyaga muthia-ini wa kiumia githiru President William Ruto athanire bataraitha eno ikorwo igikinyirio kuri arimi undu uria uhingite thito-ini cia NCPB cia Sagana na Mwea. Tulikubaliana ya kwamba kilimo ni ya muhimu sana na ili kusaidia wakulima watuzalishie chakula tulisema tunapunguza gharama ya mbegu na gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa 7,000 sasa ni 2,500. Nimeambiwa ya kwamba kuna upungufu kidogo hapa ile ya top dressing. Nimeambia watu wa cereals board kufikia Wednesday lazima hiyo mbolea imefika hapa Kirinyaga, kwa sababu tumenunua mbolea ya kutosha. Arimi maugite ati kuona ati thirikari ni makuite tha na njira ya kumahe bataraitha ya raithi riu marauga ati ni mekuhota gucoka migunda-ini na kurima mucere wa mucoka. Agithurima mihango ya gukinywo gwa bataraitha eno muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate na uria nowe seneta wa Kirinyaga Kamau Murango augite ati thirikari ni na itanya ria kuhuthiria arimi ngarama iria makoretwo makigerera kuona ati arimi ni mahutheirio thina uria makoragwo naguo hindi iria mararima mucere wa mucoka. Fertilizer of dressing tunayo mibuko 600
ya mavuno top dressing na mivuko 320 ma form kuzia fertilizer kuma Tanzania na koguo ni kuga na tondu ni tuwe kuona mai mengi muno twaketha ni tuthie riu tuwe fertilizer arimi twetereire system yetu ike set arimi mambirie kwa fertilizer ni ketha mambirie gwikira mucoka na tweka koguo ni tukorwo tuna kimera kinene especially tariu turongereirwo mbeca cia kugura mucere kilo ya pandira goro ciringi 45. Murango ugite ati thirikari no iguthie na mbere na gutungatira arimi na niguo gukinyaria itanya ria kunina ng'aragu guku bururi-ini. Arimi ni makenereire ikinya riri undu uria maugite ati ni mahutheirie murigo munene uria makoragwo naguo kwa ihinda guku makiuga ati urimi wa mucere wa mucoka ni ukuhutha. Ino ni gututeithia muno na ngire production ya mucere ya mucoka niguo mugo turera thirikari pongezi ni wa maundu matamasi production ni ra kurugo mbere ni tukwestekti ni gukuru ya kwigana na ni tuguteithika ta arimi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Muno Boni wa Thuku ni wa riboti iyo yaku. Akenya ni moritio kuhimbiria mutugo wa kugitira ciana iria matura-ini mao kumana na andu aria maragarara ihoto ciao niguo makorwo na riera riega ria gukura. Ene thutha wa riboti irerekereirio kuonania ciana nyingi ni ikoretwo ikihamwo undu uria ucungiriirie aingi gukura na guoya na moruru maingi. Wambui wa macaria mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Gicunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gĩa ciana nĩ gĩkoragwo gĩkiumwo ihoto ciao na njĩra itiganĩte ta kũhahamwo kĩmwĩrĩ ona kumwo maũndũ ma bata rĩrĩa marakũra. Mitambo ya ũkinyanĩria ĩkĩrĩkana nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene kũhĩngĩca ciana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kwambĩrĩria rũhonge rwa mwanya rwa kũrũmĩrĩra ciĩko ici. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Minister wa Gender Florence Bore. The consequence of these forms of abuse have far-reaching negative impacts on our children. We therefore have a duty to promote and protect the rights and welfare of children in all settings. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ũrĩa ũrĩtie Kenya makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana nĩguo igakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Children, they are innocent. Wewe ambao unatokea kuona ati unataka kudefile huyo mtoto, shame on you. Watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwadinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. We empower them as a community. Wakiona watu wazima wasio wanaogopa, wakiona watu wazima wanajua ni wa kuwadinda na wa kuwatendea mema. Tafadhali wazazi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, tutunze watoto wetu. Ni wasihi wale ambao kazi yao ni kuharass watoto. Mtoto ni mtoto na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya jamhuri ya Kenya. Augete ni ihinda thirikari etigirire ihoto cia ciana ni ciathingatithio kugiririria ciana gukorwo ikingĩrio ikundi-inĩ cio maramari kurutithio wĩra mũritũ ona makorwo makĩhingĩrio mabataro mothe ma ciana igĩkũra. We therefore seek the support of stakeholders in the implementation of the plan of action and encourage initiatives for combating online child exploitation and abuse. Thirikari irahinyĩrĩrio yongerere maabitha ciana matũra-inĩ arĩa magũteithĩrĩria gũtigĩrĩra ihoto cia ciana nĩ ciathingatithio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nega mũno mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti iyo yaku nĩyo yatetirira mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 na njĩra ĩyo nguhĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na thĩinĩ wa studio nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na Njenga marĩ standby nĩgetha mena ageni nĩgetha makorwo magĩtereba tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ. Na ngwenda gũtigĩra mwaro kana gũtigĩra mwaro mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga. Njenga kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũtirikana niwe woka gwĩ gũkĩu kwĩna ũtheri kũhana atĩa Nairobi? Kũhorerete mũno kĩndũ gĩgwĩtwo jamu mũthĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ nduĩka nĩ ũndũ wa kabura andũ magakiuma matarĩ na ngari ciao makoya public means no gũkoretwo gwĩ sawa nĩ tũgacokeria Ngai ngatho kũhorerete kũhorera. Mũthuri mũrata wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, you know when it rains, yes, I have to check if my jalopy is working.
ona ina cricket itako cricket sound ona ina cricket sound batane ati no gutinde kwera ati kiro ngeti-ini raruruma na aroka nayo Nairobi ndanaurĩrwo koguo ira mundu wothe ni ararutire ngari ira mundu wothe ararutite ngari yake ngakora na traffic but thank God muthi ni kuhorerete muno na twakihopa ati ni guthi guikarite uguo o kuhorerete na tugacokeria andu ngatho muno ati ona economy ihana uria rihana andu no maikarite mari ahoreri na andu ni maigite thayo umuthi urenda kwariria ki Mike umuthi ni turenda kurora undu wigie mbeu njithi na utati no tongoria ni tukurania ciuria ndikeru kana bururi uyu witari gukorwo tukioya mbeu njithi utatine no tongoria witu niguo na he maundu mathomagwo ateti aria me haria kaveravere na ateti aya imagine ugathie ringi ukarora aria kavere ukarora aya imagine ugacoka ukarora aria kavere ukarora nyingi aria imagine ukaremwo ni gutofautisha niguo hau niho tukura asante kiharo ni kianyu mwena mundu gitwo Waihura asante na ni ngatho nyingi muno mwiroreri itu rucini rwa muthe karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo tondu gutwagirwo handu hothe bururi mothe ni koirite nagagetikira nigetikirite na twacokeria ngai ngatho tondu mbura irego no njira ye muguna tukaga mbura ye muguna riu ona gutari gutakihana uria kwahana no kwina El Nino eja no La Nina e mihuko yarite tariu nona kagondu ka muthini kana mutikai ndwe muthe na niwe gikoine thina no wari na tucitaga ati no wari marungo ni kwari muthini ni kwari ngia ni kwari nguagaya kwari mugieki kwari muhoi na kwiragwo ati thina njengari ndukaga kuraririra ukaga gwaka no riu kwaura ri ona kamutikai ni riri ni kagombe karia ka muthini gakamagwo na buraithi keho runyondo kanyita guguo gagoka na kurio ri na nego ciringwo ngombe ya muthini ndikamagwo ni guciringa wajira yo kana kurio ri ugithuma niguo ri gagacoka na kuria koima ningi we kamari gagoka na kurio ri riu na kauri ni karahuna tondu kararia mikira to nyeki nayo ikorite kundu ekuo ingira haria kwina maiteka ma mboco kwina terere ndikana uri aria maboco maboco becha mamuno maboco no materere manyoria maboco mesha muno makarangitwo wega ri ni mundu ni gitoero kiega muno riu ni nyendaga riri thabai na ni hari na ni utukanagio thabai ucio thabai na thabai ungi wa ngema thabai wa ucio wa ngema ri wi cama muno ni utukanagio muthuri ndarokeire gwake ndakora atogete karete uguo no ndogwera uma tandume ndamuye muthuri niki aja ni ndamenyeire kuria rucini riu ndaria thaa ici tauma haha ni uguo amurie niki warokera tene uguo riu ndakora akiria nyeni icio aina kibakuri gacoka igekirwo cream na gakima na ndungu ale ya chai riu coke ubwire ongerere riri he iria riu athuri maranywa iria imata no regekirwo gacukari kanini kari korwo etari riu uhoro ucio riu Brenda ndo angemenya riu Brenda ni umwire ati agutwara na guku makare cira makoroni na pizza na ke tawe na muthuru ajirete ati tunywe cai ku ndamwira riu hau no ahetia tondu ciana ciakwa tugucemania nacio ku ni onda kunjorora ni nyamu ingi irio betho athuri othe ri ndukanere irio iraihurwo na makotoni it is not African tu na tukore ate tulenyora pizza na tio teguzia mweno nani uyu ungi tuthagumie wetagwo ni wa mwandiki Johana 14:12 nginya 13
ngumwira atiriri nama mundu uria wothe unjitikitie ni arikaga maundu maria njikaga na ni ageka o maundu manene kuri macio tondu ndirathie kuri baba na uria wothe mukuhoya ni ngawika thiini wa ritwa riakwa nigetha muriu arehere baba riri. Amen. Johana 12 kamuhariga 14 Johana 14 kamuhariga 12 betho njega kwina andu mandika mathagumia o muthenya. Oh, okay. Makandika ria ti no makandika ria no ndagwe ndi mahya rimwe roto na mahota kwambiriria kwendia mathagumia guku na mathagumia cio ni makwa nä tå mawakiri gä tå gwa mera karibu sana å rä a må ndå itå we nä we mbeå njä thä tä go kana ndå rä mwena zake mwä ngurumo wa thatabaä kana tige kå mwanderera må no twä thä wa 35 no å rä a mä aka ä rathiä twä hakuhä kwehera rä u å guo må tå tindaga må gä tå hå hia gå kå mwä mbeå njä thä twä hakuhä kwehera nä mbeå njä thä ti rika rä a gå tå ra ti kothi må ndå athiä eherete na rä u tå kä rä hakuhä kwehera thengio å rä a kå rä a kwa nä Uzalendo Trust wä tagwo Mzalendo Trust na no maruta wä ra no tå raruta wä ra thengio karibu sana. Thank you. Mheshimiwa Women Rep. Wakiri Njeri wa Maina. Uri oho? Ndiri oho. Na ndi mwega muno. Karibu sana. Ni wega muno. Ngugete tukwenda gukuhiriria. Tura kana wahonire. Asa ni ndahonire. Niguo turume tho ciaku. Ni ndahonire. Ona ni ndiramoheire. Okoro nduri uramenya. Uramoheire ukimakunyaga e. Asa ndina makunya ndingi makunya niki. Lakini uga. Kurekanira ni kurekanira. No menya no nginya riri no nginya ugiririe aregani getha mamenye ni uwi na ni uramona. Okay. Karibu sana. Asante sana. Uri oho? Ndiri oho. Kirinyaga ni kwega? Kirinyaga kwina thayo. Mbura ni nyingi. Kwina miena ira affect ni El Nino. No ni njui ni twarekereirie mbeca wi county government cia El Nino. Koguo nindirehoka ati county government ni kunyitira communities iria ci affected ni El Nino Kirinyaga county. Taruta kwanyu mutumiro pia cigana? Budget national ya 35 billion. 35 billion. Ya El Nino. Na rure tatwire hau tondu kiri mutongoria. Mbeca cioka thiini wa county ri governor ni abatie gwita atongoria othe kana abati kugaya uria kwenda. Asa governor ndabati gweta atongoria riangi na nikyo twa devolve power. Koguo ithuĩ twĩ national government wira witu ni guthondeka budget na kuallocate mbeca. Sio kama county-inĩ ri nayo county assembly igaikara thi ikaitukia budget na ngwiciria budget ya Kirinyaga ira hitukirio the last two weeks ago. Koguo ni maikarire thi magithondeka makauga wondi no iragia ki health care turekira mbeca ciganona cia ndawa okorwo ni barabara turekira mbeca ciganona county assembly with total autonomy. Koguo ithuĩ from the national government tutkoragwo concerned na maundu ma county government. Kindu kiria gwikaga no senate oversightaga mbeca cia county uria irahuthirwo. Riu njenga kwina andu marauga atiriri ngikana igwite ndeto icio kuri andu aria mena hangover ati rika riria ikuru gukira aria mari giti-ini ni magacoka uthamaki-ini mariganero ati niguo kire ituika ni aria meho age bracket gio kana iria ithi no ni na tinauru ndarora tawu twina mbeũ na ikio tumetete haha ndarora mbeũ njithi ceri wi kuria o njitikiria tugwete mbeũ njithi hatire na thina no ndarora mbeũ ino njithi na ndarora aria mena haria kabere ndoya ngũrania na kuria hindi ya Kibaki na mbeũ ino njithi ndirona difference na ndiraigua ta kugia na uritu munene muno thiini wa bunge most especially thiini wa bunge cia county cia national bunge ici cigwetwo bunge no national
ni ndrona hata gukugia na ituika inene rigucenjia mwiciririe na muonere wa maundu thiini wa bururi uyu ugutuma nginya haria kabere siasa cia bururi uyu cicenjie no gaceri ni ndarora ndita Njenga wa Mbui ndirona ngurani ni kuratuika bunge no most especially na 13 ati nio iguthie thiini wa njano cia bururi iyo ta bunge iria itarutite wira ona hanini na bunge ona itadiscussaga maundu ona hanini na bunge enyititwo migwate ni the executive no we no gitwire tondu we nwe wiku ngwiciria kwina handu bunge ya 13th parliament no koro irekereirie kana ikaga kuramata uria bunge icio ciana hau kabere ta the 11th parliament the 10th parliament parliament iria ciari na kina Martha Karua hindi ria reu president uria ariho ari member of parliament hindi ria ma Raila Odinga mari kuo hindi ria ma Orengo mari kuo ngwiciria kwina disconnect na disconnect yo yukite ni undu ni wega go separate powers otoria wauga executive itigakorwo overreaching to parliament na nginya to the judiciary na honge iria ingi cia thirikari na nitura ona ni kaundu to discuss ite ni no amenya nini hindi ndirathurwo rita ria mbere na hindi ria ndonaga uria bunge gwakoragwo ndakinaga muno ni ndonaga andu marathie kwa gitete kana gutetera maundu mandu at the local level no ndaingira 13th parliament no amenya rimwe we mugeni handu ni wambaga ukaingira ugakira ndungigithie ninge wambiririe ni wewe uranegena muno na nduramenya kana huko ni bedroom kana ni kitchen ka huko ni kwaragio huko ni ukira huko ndiramba ndirarora ndirathimira maundu no ni uria ndingiuga ndoire ikinya eta personal capacity na ngwiciria okoro kwina mumbunge mbeu njithi kana aria me below 30 kana 35 uria waragia muno no tetagira andu ake bunge ni niyo no ngirora nginya rating cia Infotrack iria irari kuo kuruta wira Kirinyaga county na guteta bunge ni ndirari na mbemwe tunyitanire na woman rep uria wa Turukana Kenya yothe na ungirora list uria rumaniririe no wone itemiriria mbeu njithi iranyita koguo ngwiciria at this point ni personal decision no nginya uge atiriri woka bunge gukira kana wenda gutetera andu maku ndaingira ndambire guthimira no ngiona asa bunge ne itho tuike muteti kana muhuri wa biashara okora woka bunge gwetha mbeca weciria ni woka gutetera andu aku ni mbeca ni no nginya okire woka githukuma kanyamu watete wanegena kanyamu ne gwikati anige kwa kuoneka akora woka bunge gutetera andu aku we wi muteti ni ugoka kunegena na kwa kamite mokite ni ngora kamite ya Justice and Legal Affairs na kamite JLAC na kamite ya kugaya kigina kia CDF itago NGCDF committee na kamite isi tareu JLAC ni ndeteire andu akwa kuria Kirinyaga county kwina youth makiria mamagana meri mandikito wira wa transcription ni ndathire ngikatia giteta guko NGCDF kwina mbeca ndahoire kwina dormitory rira launchire ya milioni 5 ya PWDs kuria mwena wa Gicugura imo special school ungega kunege na bunge gutire hindo ukona kindu gya gutwarira andu maku no ni ukiona biashara ina kwi andu makire biashara ina kwi andu mari uteti wa gutetera andu maku na ni guteta ka ni kunegena guteta ni kuhakikisha atiriri guteta na kunegena ndiramaanisha ati okunegena together onegene kuhakikisha ati okoro heno ndu rathie uru wa andu aria u representaga ni urahota kurugama na kihoto no kamariririe ta Kirinyaga county uga ndataka tukuria tiriri Njenga na gitumi ona gya kugia na kibindi giki umothe ri andu Njenga ni mambiririe wakoni urenda kurugama kwanyu kavete by the way mambiririe sasa hivi ni oro riu ti ateki now wakone governor wabiririe wakone president wabiririe tori mwaka na wathira by December ino Njenga mweri ugi makoro matigitie miaka 3 na mieri 8 gucoka by the way bunge yanyu idisovaga irathie mweri 8 mweri 8 wale
wa December. No ndauga titire nigo mbere ya githurano mwaka wa 2027 mbere ya githurano was it no menya rimwe kuringanaga no korwo kwina maundu marenda kwitukio mana ihenya ni undu teri ngi ya last time ni yacereirwo muno no githurano kianagirirwo kindu ni mweri wa iri ka mweri wa gatatu mweri wa gatatu kuguo twaria njenga urute miaka 3 mieri 8 urute mieri 5 kuguo ni miaka 3 mieri 3 na mieri 3 kuguo nugo twagaria kuona tukire gukuhereria mogoko ikari ukirikanaga handu mandu marodi ati hari mundu urenda ugatuika ibunge na nwauga ugiuka bunge biashara kana we gukorwo we wakirire wakiri ni gukorwo wakiri undu ucio ni uguteithagia kwaria bunge kana ku understand bunge gukorwo we wakiri ni undaithitie muno kuria bunge ni undu bunge ni ta igotini na ni gutetera na ni kwaria kuhakikisha ati ni ura represent andu maku na ngwiciria ni uheaga kana ni waheire nginya confidence ndaingira ni undu wa mbere ndambire ngithoma within the first week ngwiciria ni ndaritie maita tamana no menye kuria bunge tu andu around 357 koguo no koro no wikare miaka iyo 5 utari waria o muthenya ni njaragia bunge ngihakikisha ati either ndirarehe statement either ndirarehe motion either kwina ciuria ndiroria either no koro uhoro wa he hindo marendaga gwika budget cuts cia barabara ni ndirateta kuga aca tutigatinie mbeca cia barabara either no koro ni mbeca cia ndawa ndirauga aca kutongere mbeca cia ndawa koguo kwina andu matari maria na meguikara nginya miaka 5 matari maria bunge na ringi macoke na macoke ni undu wa riri nomenya rimwe no korwo kwina andu maraheana nomenya twi bursaries no koni urona constituency MPs no ko wira ground ni arakiheana bursaries wega kuguo at the end of the day no ni ndendire ku balancing ground na ku balance kuria mbunge ni undu na ni ndirenda gwikuria ta muteti na ni ndi mundu domeire wakiri koguo ni yaheire advantage ginya guthondeka mawatho kwina bill dinayo kurere to the healthcare amendment bill ire ya kurigiriria thibitari kuhingiriria miri ya andu aria mahurukite ni undu wa bill cia thibitari ngwiciria ni hete advantage na kwina andu matari na advantage yo na kwina andu no korona ti good auditors na kwina andu ndokire biashara koguo kwina andu ingi bunge no at the end of the day no amenya Kenyans ni maugaga no marenda gutuma no nginya community citu cina thina na nikio iguaga andu marauga ukona politician miaka 5 arikia miaka 5 niri aracoka ukuhoya kura ringi ta twira tete tutanathie kuri gitungo wa mere bungere ni kwaragio ikoyo asa bunge gutia bunge rugeria yaragio ni githweri kana githungu na ndungitukania cieri koguo ngiambiriria na githweri uriganiro ni karito hau ida wikare thika na uge asante sana speaker ndungitukania wambiriria asa uraria gicengu icio ti national languages ida wambiriria no riki na githweri kana wambiriria no riki na kijaruo ndugeria na gikuyu asa na nikio turagia andu matume at least andu maranda no menya nginya budget kwina andu nginya no korona mataramenya ni kesi ekiritwo budget yandika gona githweri asa yandika gona githungu koguo ngimoria uria ihana kutheini ri matingimenya nginya ki itemizing koguo no at the end of the day andu make nkoro ni marona ni aramurutira wira atere gitungo wa mere wa Mzalendo Trust mwambiriirie kurora bunge twambiriirie ku rate bunge mwaka wa 2014 so 20 kugu ino ni bunge ya gatatu na bunge ya gatatu no nyanjie na uririe honorable Jerry kiuria kiega muno ati kana bunge ino ikuo no igananio na bunge iria ciana korwo no miretu migani na bunge iria ciana korwo kuo ndajirie kuhiga bunge ya 10th parliament gohiga ngamenya go follow debates in parliament na higo niguo ndari skuru ngika a degree yakwa during the 10th parliament na during the 10th parliament mundu ni ageikarire thi ufuate debates cia bunge niguo mathakarua mari bunge a James Orengo uga follow debates to ne debate very enriching ona we mundu munini wina kiriro gya gwatuika mutongoria rimwe ni uguikara thi uthikiriria uria atongoria me bunge marauga 10th parliament ona yari bunge yari na maundu maritu twakoretwo tumite bara-ini ya githurano koguo yari bunge
ya thondeka mawatho maritu na no yatuheire gatiba gaka twinako koguo ni mbunge yari na andu mena maturity, political maturity iguru muno. 11th parliament yoka niguo ndandikirwo wira na ngianjia ku monitor parliament, na 11th parliament niyo yari ya mbere na gatiba ga 2010 igikorwo ni mbunge itahana mbunge iria ingi ciana korwo Kenya, tondu yari mbunge a very independent, do independent tokuga atia na Gikuyu njudo niguo twathondekire ngina parliamentary service commission ina budget yayo separate from the executive, mena wiyathi munene muno na gatiba-ini ikauga mbunge mawira maria ingiruta mbunge mawira maria agirire kuruta na ni mundu independent tondu mushara wake dara depend kuma kwi executive to ni mahetwo budget line yao. No, unfortunately mbunge no ya 11th yoka igikorwo ni mbunge itahotire kuruta wira kuringana na mahinya maria yahetwo ni gatiba. Igituika ni mbunge yoka yathie mbunge yaragiriri maundu maria a mbunge meritwo ni executive, meto ni executive no makarongorerio mwena fulani merwo watho tutirenda makarega guthondeka watho cio kuma 11th parliament. Our parliaments iria cikoretwo cigioka 12th parliament and 11th parliament, output ya mbunge citu ikoretwo igithie na thi tondu makoragwo magithikiriria mugambo kuma na nja, wiyathi wa meciria ukaga gugakorwo ati executive yauga ikayo niguo begwika ona aria memwe na opposition wikorwo ngina line area is separated to opposition na kiria na the ruling party ikiaga. Taru no heane example njega, just the other day ni kurari na finance bill, ono ngirora report ire arutirwo ni finance and planning committee honorable Kuria wa kuma Molo augire public participation ya finance bill yo yari iguru muno, andu ni meyumiririe makiheana maoni mao makiuga maundu maria matarenda finance bill yo, makiuga maundu maria mekwenda riu ni finance act ni yakihitukirio. No migambo iyo yothe yarehirwo committee-ini yo ndiatikirwo into consideration. Petitions, all the voices iria ciarehirwo committee-ini yo ungirora uringithanie na act iria yahitukirio gutire mugambo no mwe watikirwo into consideration. Niki gitumi ni undu abunge matiathikiriirie andu aria magirirwo ku represent bunge, mathikiriirie kuma mugambo wa na iguru wa executive tondu finance bill no yuma kwi executive igoka riu abunge makimihitukie nigetha tuike act. No nigetha abunge mahitukie watho wothe nikio gukoragwo na public participation, kunyitithia itemi andu nigetha moke marute migambo yao mauge mekwenda atia. No undu ucio ndukoragwo wikuo tondu bunge yatuikire ni like ni kuraba stamp mugambo wa kuma ku executive. Koguo gakorwo bunge itu ndikoragwo na bata munene muno, sorry to say so, tondu ono muthi bunge ingikiehera tondu mawatho maria maumaga ono ngirora tariu in our scorecard, the last scorecard iria twarutire ungiora mawatho maria mothe mahitukitio magatuika acts ni mawatho maria maumite kuma executive, na mawatho maria maingi muno mawatho ta 8 mothe megie besa, allocation of resources, collection of revenue and appropriation including reuta budget ira ya githomirwo. Ukona mawatho maingi maria maingira bunge na makahitukio ni maria maumite executive, na maita maingi mawatho maya voices from outside itikoragwo igitikwo into consideration. Koguo tugakorwo tukiuria wira wa mubunge wa representation, oversight na legislation ugakorwo ukiaga maita maingi. Na muheshimiwa ni agweta ratings irariho ya Infotrack. Ungirate wira wa mubunge atia? First of all, wira wa mubunge ungiurati na mawira maya matatu akoragwo hetwo: representation, oversight and legislation. But in this country ni twakiongereire mubunge kawira kangi ga kumanage ga funds. Onoko ni patron wa tariwe NGCDF akoe patron, ngaf aikoragwe patron, no ni akoragwo na gasi tukimuhe wira wa gwika atia wa ku implement a certain fund which according to best practices across the world mubunge ndagirwo gukorwo akirora mbia icio. No ni tukirore mbia ici tondu ni cio maki mubunge akiaria maita maingi uga ni heanite CDF, ni heanite basari,
no nä tå kä rore atä rä rä mbeca ici maheagwo NGCDF, GAF and what not rä nä percentage igana ya our total national resources. It's almost less than 10%. Ni less than 10%. Koguo angĩkorwo mũmbunge arathiĩ aga concentrate na less than 10% rĩ na agoka gũkwĩra wĩ mwana inchi ndĩmũheire basarĩ ndĩmũtho you see koguo 90% no rĩ 90% rĩ nĩ twambe twĩyũrie kĩũria 90% ĩno ĩkũrorwo no na nĩyo yagĩrĩirwo kũrorwo wĩra ũyũ very key wĩtagwo oversight. Wariganĩrwo nĩ oversight, wariganĩrwo nĩ gũthiĩ mbunge committee nĩ kũria ciũria mbeca citũ nĩ cigũthũkio nĩ cikũiywo na nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ Kenya we are in an economic crisis. Nĩ kũũru biũ na Njenga nĩ augire mĩhuko hĩna lanina, mĩhuko nĩ mĩũru ona thirikari yenyewe nĩ broke. Thĩna ũcio wokire nĩkĩ? Nĩ ũndũ 90% ĩno rĩ ta rĩu ũmũthĩ na I'm not putting you on the spotlight ũngĩũria Honorable Jerry Maina, a very young MP na nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno angĩgakinya harĩa akinyĩte ũmũthĩ. Ũngĩmũũria ũmũthĩ our debt portfolio Kenya ina thirĩ wĩigana atĩa, mahoete kuma kwĩyo, interest ĩigana atĩa, Jerry no aremwo nĩ gũtwĩra nĩ ũndũ nĩ mariganĩirwo nĩ 90% ĩrĩa collection of revenue, oversight and everything. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ kwĩna $2 billion ya etagwo Eurobond nĩ mature for repayment. Ndithembe no na nĩkĩo ũrona andũ rĩu the executive is up and running all over to matiũĩ twanjia kũrĩha mbeca ici thaa ici rĩ tũgũtigwo twĩ broke, tũgũtigwo tũtarĩ kĩndũ. No nĩ ũndũ ambunge aitũ nĩ ndakwĩra ona mbeca icio igĩthiĩ gũkombwo matiũĩ makĩ approve maroni maya matia marorire matia oversight-ire wega mbeca ici kũrĩa ciahũrĩthirirwo. Ũngĩũria ũmũthĩ ũyũ Eurobond ĩyo ya 2 billion ambunge arĩa marĩ in the last parliament tathiĩ mũtuonie ona atongoria arĩa mekuo thaa ici marĩ okuo. Even the head of the country right now, he was the deputy president of this country. Ũmũthĩ ũyũ mũngĩthiĩ mũmoria atĩrĩrĩ tathiĩ mũtũpointĩre $2 billion ici ciahũthĩkire atĩa, no makorwo na hinya. No nĩ ũndũ wa rĩrĩ mbunge nĩ yagire bata na ĩkĩyagĩra kĩene, koguo mathiaga gũcontrolwo. Na nĩ ngwenda atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ũtongoria. So the future belongs to young people. No mũthĩ ũyũ tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria twagĩrĩirwo twĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa gũcenjia mindset ya ũtongoria bũrũri-inĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũrĩa Honorable Jerry auga wathiĩ mbunge ndũnathiĩ kwĩmathĩra, waheo gĩtĩ gĩa ũtongoria ndũnathiĩ kwĩmathĩra, wathiĩ service to the nation. Na angĩkorwo no twage gũcenjia mindset ĩyo na mbeũ njĩthĩ arĩa marerirĩria kuoya itĩ icio mae gũcenjia mindset ĩyo mone ũtongoria nĩ service. Wari hora service. Eka wega uoguo nĩ ũndũ arĩrĩ. Tekena tũkũigĩrĩra mũgogo. He kaũndũ ngũkaragia kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ woiga 90% makariganĩrwo 10%. No naguo haha nĩ ngwenda Njenga tũrania atĩrĩrĩ mũingĩ naguo rĩ ũkoragwo wĩna bata nakĩ wĩ mũingĩ guo mwene rĩ tondũ no ũrehire andũ aya haya ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu ta kwa mũhiano ta rĩu the architecture of government ĩrĩa mwĩnayo thaa ici kĩama rĩ nĩkĩo kĩna majority nĩtiguo speaker kwanja nĩ wanyu wa Kenya Kwanza ũcoke ũrore leadership yothe nĩ ya mwena ũmwe. Rĩu rĩ maũndũ maya rĩ nĩ tũbatiĩ gũcoka kũrĩ gatiba kuga atĩrĩrĩ tũrĩ separate atĩa parliament ĩtuĩke independent. Gagatarũ tũkuongerere ũngĩrora Njenga andũ arĩa marathana mbunge nĩ andũ very young majority leader our friend tũta haha Kĩmũnĩ no Kĩrĩrĩmbĩ Kĩmanũ Icũng'wa ndakĩrwo nĩ mũthuri mũkũrũ mũnene wa budget Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ mwanake mũnini gũcio na mwathomaga hĩndĩ ĩmwe Kuria wa Kĩmani ũrarũgamĩrĩire kĩ finance andũ Njenga anini mũno. Rĩu maũndũ maya rĩ nao nĩ megũkũrio na hi institutions ici rĩ igũkorwo itekũmakũria wega ũhoro wĩgiĩ oversight. Ngwĩciria hena handũ ndĩngĩ agree nake na nĩ nyendete kwaria ũrĩa maũndũ marĩ na nĩ njĩraga andũ niĩ ndikoragwo safe kufant niĩ ndĩkĩrĩ mũthiũ thukuru
koguo maundu ma gutuiga sycophant ndingihota na kwina no acindo wando hau hari andu acindo na kwina maundu no nginya twetikire ati okorwo kwina kindu kiahitirie bunge ni kigina giki kia ngaf na NCDF no ugakora atiriri kuria thiri kuria kiandari voters aitu marenda ki voter arenda heo basari koguo nake ni ara play part ya guthukia utongoria kana ku reduce roles cia mubunge nino henderea wa he mubunge ena oversight representation na riwa muhe kuramata kugaya kigina ri kaingi ona ni gukora focus andu aingi ngwire macokaga ni undu wa kuheana basari ati na mega idura kwagiri kuria bunge akoragwo ati agika maundu make ma oversight kana representation kana legislation ononge moria kana kwi watho mari marehe no makwire ona matire ona matiui uria no koro mangitia statement kana ki koguo at the end of the day no nginya tutukire ona community citu ciena thina no tongoria wa Kenya ni undu wa riri githia ndu timo mathia gwikia kura ambunge timo mecaguraga nderitu na hindi ria andu mathie gwikia kura ri wa mbere siasa citu ni siasa cia mbeca mundu cio arenda wambe muheigana rimwe 200 300 getha thia gwikirie kura mundu cio hindi ria wa muhe mbeca getha gwikirie kura ri mbeca icio ri ugacokia ri no ugacokia atia koguo the first thing asa miendia heire andu mbeca kirenyaga no ngiuka kura ciao maheire na wendo na bure na nikio mbeca iria ndahuthire no cia kuriha agents no cio ni wira ndandikite andu koguo no nginya ndengia marihire no gucina ni kirenyaga county ona ni moyo na mangina nini nikio ndirakwira atiriri besa siasa citu ni siasa cia mbeca koguo at the end of the day no nginya na tavota wikare the way uri atiri mundu uyu mbeca icia here agacokia atia eguthi kuria mbunge gwiciria uria gwika legislation representation na oversight kana uria kwamba gucokia mbeca ciake aya at the same time kuingira oguo ni ureciria kana ukoro no ko wahuthire milioni gani ni ureciria gucokia na ni ureciria campaign ya next time koguo time ya kurutira Wanjiku wira ri itireho ureciria uria kuingira wambe woye ucoke weigani arafu woe ciake kigina kia next time kuhorere koguo ona andu aitu siasa tukiuga ati ni igucenjio itigucenjio ati ni bunge itigucenjio ati ni mbeu no nginya twetikire ta andu ta community atiriri ni tukwenda tucenjie direction ya siasa citu getha tuhotage nginya kuramata mbeca ici cia heano kigina gikiri giathie ku na the 90% is a big issue no urakora ta ministries no koro ino ya kiria ya arts na sports isi cia youth cia mbeu njithi ugakora mbeca ta icio budget ta riu ni ndronire ni turekirire I think around 12 million cia youth empowerment ungiorio kana ungithie kuria kiria state department yo mbeca icio kana ni initiative ri kumena cio rikinya account no ngwire gutire initiative national government mambereirie ya mbeu njithi koguo ngithie kuria state department no makwire matire na kindu mambereirie account no mbeca ni iheanago bunge ona nengoria statement yo ona ndimwandiku ni ndireterera manjokerie niki mareka ni no nginya tuhakikishe atiriri mbeca ici cia heano ciena implementation ni cironeka absorption toguo riu turauga the 2 billion euro bond ni turamenya niki na giki mbeca icio ni kwairo ukorwo na traceability ati mbeca cia uma point A ni cironeka ciarutire kawira gaka na gaka na gaka na gaka no ugakora atiriri nginya bunge ri most of the time na ni ukoraga rimwe nginya tutiri na quorum kwena hendo turanegenaga speaker na icungo manegena bunge atinginya some of the chairpersons aria maheto wira gukoro chairpersons ma committee matire kuo nangi mena mbeu njete to yaha ni ngorago hingo ciothe hau thutha wa kimani icungwa damire we are ready to take up the work koguo kwena maundu mengi there's a huge disconnect no nginya twambiririe haria he voter voter ambia tikire na tugaga supreme power belongs to the people koguo voter ni we na hinya wothe na voter acenjia meciriria yake na meciriria ya mutongoria uria arenda gutuma kuria mbunge siasa citu Kenya ni gucenjia twariwa hate henderia uigwe tumuthikagiriria ri hindo mwirega gwetwo thingira wa iregire PG ati maciana manegeneirwo muno wa mbere ni kwaga kihariro kwaga uthie ati bunge hau majority hau speaker ho ona nginya agenda ya thirikari ri na niguo njigua ite icio i campaign by the way kana wenjenga muikarigito wa kamiti hana minister ndo na marupurupu maria macoka magoka watu kaga tukakora hari makoro mari igana
macio makoragwo kwina state I think 36 ugakora njenga hatire na hari kura muyao atike na hari uigana wa hari mabati ukorwo mari mbunge kana hari decisions cia committee ri muikarigite atari hori imatikona se na nimo makoragwo magichea hingo ciothe so aikorwo ndanoka ri aikorwo ndanoka committee ri kwino ndungithie na mbere wa committee no a delegate ona ni uta member I can sit as a chair so power cia ukidelegate role ikinyaga kwina decisions detangi make kogo no guthikiriria na kuoya views na kurun the entire activities no koro maybe the signing the report reu unless it is a written expression no koro tia no kore mwene wa ne matumagonja ya burudi no powers ni limited koguo o haria uroiga atiriri riu tiga guka mbunge ona mundu etirie gite gia muikariri gite ndaroka bũrũri ũngĩgĩthiĩ na mbere ate gaceri idona ni horo ikana jenga ni horo mũritũ na niho haha tũracoka gĩtũngo tũkoria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathũrima mbunge ici tondũ o enyewe nĩ maremetwo nĩ gwĩthũrima o enyewe na gĩthũngũ moga have gone to bed with the executive atĩ nĩ mehumbĩrĩte mũrengeti ũmwe na executive na makariganĩrwo nĩ Wanjikũ ũrĩa wamũtwarire no kĩũria kĩnene nyingĩ nakĩo gĩkorio atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga atigire arĩa angĩ othe na mĩaka yao na experience yao makiuga ũyũ nĩwe tũkwenda gaka nĩko gaitũ you know nĩ tũkinyĩte haha hatĩ tiga tũcenjirie aya othe twĩkĩre mbeũ njĩthĩ bũrũri ũndũ ũngĩthiĩ na mbere tondũ inyuĩ nĩ mũrarora gĩtũngo reke ngwĩre thamaki yanjagia gũbutha mũtwe ikũrũkĩte na twita bũrũri culture ya ũtongoria ĩrĩa ĩkuo rĩ tutingiuga mbeũ njĩthĩ me separate atĩ niega mũno gũkĩra aya angĩ tondũ mathomete kuma kũrĩ aya akũrũ koguo culture ĩyo ĩrathiĩ ĩingĩrĩte kwĩ mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ ta rĩu ĩrĩa ĩ ũtongoria rĩ ĩtuĩkĩte mentored by arĩa marathiĩ meherete na nĩkĩo ũrona utongoria ona waneo mbeũ njĩthĩ tutionaga atĩ change ĩmwe nene mũno ta rĩu no auga committees nyingĩ ciĩna nĩ andũ anini maracilid ta rĩu nĩ tũrutaga wĩra na KPA where honorable Jerry nĩ member na ta rĩu induction yao nĩ ithuĩ twekire induction ya Kenya Young Parliamentarians Association na rĩu bunge itũ ĩna makĩria ma andũ 50 arĩa nĩ tũkuga nĩ njeũ njĩthĩ proper but ona mathiĩ maingĩhĩte rĩ ũkona gũtirakorwo na changes nyingĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ reke ndĩmĩte mĩtugo ĩno mĩũru ũtongoria-inĩ rĩ ĩingĩrĩte in the system in the structures koguo tũtangĩcenjia mindset twakorwo ta rĩu tuge atĩrĩrĩ we start from the basic rĩrĩa ũgũthura mũtongoria rĩ na ĩyo nĩyo basic rĩrĩa ũgũthiĩ gũthura mũtongoria rĩ ũgũthura mũtongoria ũhana atĩa no na mawatho maitũ tũcenjie ta rĩu rĩmwe nĩ njiguaga tha nyingĩ mũno rĩrĩa tũrenda ku blame Mũkenya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo ta rĩu ũka blame Mũkenya ũkamwĩra ũgĩthura mũndũ ndagakũrĩhe ũgĩthura mũndũ mawĩra make nĩma no nĩ rĩrĩ tareke ngwĩre the other day nĩguo public participation framework nĩyo in the broadcasting committee that is in the process ya gũthondeka public participation but can I tell you since rĩrĩa twa promulgate the 2010 constitution Kenya ndĩrĩ yagĩa na public participation framework koguo gũtirĩ na watho ũrĩa augaga atĩrĩrĩ Mũkenya agĩrĩirwo kũnyitithio itemi ũũ gũtirĩ na civic engagement through public participation and civic engagement framework tareke ngũrie ndĩmũrie inyuothe ũmũthĩ ũyũ ũngĩgĩa kana kanini rĩ urege gũkonia mĩtugo rĩ urege gũkonia ũrĩa irio irĩagwo rĩ urege gũkonia ũrĩa kũmiragwo rĩ urege gũkonia ũrĩa gũthiagwo batari nĩgekũmenya gatingĩmenya koguo Mũkenya level ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa deliberately agathiĩ akamwĩra atĩrĩrĩ we wĩta Wanjikũ rĩ ĩno nĩyo role yaku we wĩta Wanjikũ ĩ mũmbunge ĩno nĩyo role yake agĩrĩirwo kũruta mawĩra maya matatũ agĩrĩirwo athiĩ bunge akebehave Kenya gũtirĩ campaign financing law nĩ mũndũ ehangĩre mũndũ ta rĩu ũmũthĩ tũngiuga kwĩna gĩthurano ũmũthĩ rĩ
niĩ ngorwo ndĩna birioni ciakwa 10 nĩcio ndĩrenda kũhurunja nĩ njĩtĩkĩrĩtio to gũtirĩ watho ũrangiria nake ũrĩa ndĩrĩka nacio itiĩkĩrirwo atĩ ndũngĩtũmĩra gũtirĩ ambunge nĩmaregire gũpass campaign financing law koguo tutiugĩte atĩrĩrĩ wĩta mũmbunge wĩta candidate wa mũmbunge candidate wa MCA candidate wa president tũkap tuge wagĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca ici na mbeca ici nĩ cia posters mbeca ici nĩ cia logistics mbeca ici nĩ cia kũrĩha tarĩ ũguo agents ũrĩa Njeri auga koguo watho ta ũcio ndũrĩ koguo our political field ĩgakorwo it's a market of everyone and anyone mũndũ wothe no oke eke maũndũ mothe marĩa arenda koguo tũngĩanjia gũthondeka rĩu structures itũ tuge atĩrĩrĩ as Kenyans nĩ tuonete maũndũ maya na matitũkenetie nĩ matuonetie rũkũngũ kumanagia na haha rĩ nĩ turenda gũtigana na maũndũ ma mĩtugo ĩno mĩũru ya gũthiĩ kũhũthĩra kũrĩha andũ mbeca nĩgetha matũthure mĩtugo ĩno mĩũru ya gũthura atongoria arĩa mena mbia nyingĩ mĩtugo ĩno mĩũru ya kwaga ku enlighten citizens kũmera atĩrĩrĩ as a citizen this is your role as a citizen this is what is expected of you twanjie rĩu afresh we want to start a nation state ina mĩtugo mĩega ta mabũrũri marĩa mangĩ noguo nĩguo mabũrũri mathiaga na mbere gũcenjia mĩtugo gũcenjia mindset na to gũthondeka mawatho kwanjia harĩa thĩ biũ kwanjia kuengage mwĩkĩre wa maũndũ gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ na tondũ twarĩa gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ gũgũthiĩ gũgĩthũka tũgathiĩ makinya matatũ mbere tũgacoka merĩ thutha ngwĩciria nyongerere hau ahutirie ũhoro wa campaign financing law na njuge mawatho Kenya okoro kwĩ bũrũri ũkoragwo na mawatho progressive ni Kenya no handũ tũfĩraga implementation na nginya thaa ici watho ũrĩa wĩkuo wa ithurano kwĩna provision cia atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩbribe kana voter bribery it is illegal no ũgakora atĩrĩrĩ toka ha implementation ire nĩ yagaga na tũrĩuga mĩtugo mĩũru no ngwĩre ta thaa ici na ndingĩikara ha ta mũndũ mbeũ njĩthĩ ona ndetere atĩ atongoria othe mbeũ njĩthĩ no ngwĩre ta thaa ici nginya KYPA agweta ta thaa ici rĩu ona tũtirĩ tweka mũcemanio ũngĩ nĩ ũndũ kwĩna kĩgĩna twahetwo nĩ one of the donors na kĩgĩna kĩu kĩarĩirwo no andũ acio mbeũ njĩthĩ twahetwo funding ya 7 million makiamba magĩkĩra 3.5 ngikora ni kuvanganiro mbeca ni ciekire atia ni cireiro no andu acio mbeũ njĩthĩ amwe no of course ndigi magwetani ni honorable members gwetwo mwe na asa ndingenda gũthũkĩria mũndũ kura ni ũndũ ni njũĩ wĩra ũrĩa marutĩte gũkinya no tumagwete ũtariuga mĩtugo mĩũru ũgakora nĩ roka ĩgakinyĩrĩra nginya mbeũ njĩthĩ atĩ ũtongoria ona thaa ici atĩ tũngĩkĩra atĩ mbeũ njĩthĩ ndũgecirie atĩ bunge nĩguo ĩgũcenjia twekĩra othe nĩ ũndũ megũka malaran culture ĩrĩa ĩkoretwo ho o ũrĩa ndakwĩra atĩ bunge nĩ ithani ũrathondeka mbeca kana ũkire ũteti maũndũ nĩ macio merĩ na percentage nĩ ũgakora atĩrĩrĩ andũ nĩ mahũthĩrire mbeca cia campaign kuheana koguo makinya meciria ũrĩa megũcokia na ũrĩa mekũiga kĩgĩna kĩa next time na nĩ tũraremwo kũramata kana kũmonitor gwĩka monitoring ya implementation ya mawatho marĩa tũthondekete gũkũ Kenya koguo na tũngĩhĩtũkio mũthĩ campaign financing law rũciũ gũkorwo nĩ kũreko campaign wanji kwetereire kanyamũ we ndũraruta nĩ kũigĩtwo ũrĩa atararuta aha ũrĩa ũraruta aha ukoro andu othe mathamira kwi uria uraruta ona uria atararuta ni egwika mathabu gi atiriri nanga ngitigi ndahota gukiaga kana ni atia ambiririe kuruta koguo it is a culture, it is a bad culture ni culture iria tuthondekete ta society na nikio ndirauga atiriri ona tugitetagia atongoria ri ona Kenyans no nginya matuike responsible na metekere atiriri ni tuthondekete culture njuru ya mbeca na nikio iguaga ndirenda kuria thaici ketha nawe ngwage miaka 5 tukona na hindi iria uracoka kuhoya kura na nini ndageririe na nikio ndauga it is a personal initiative hindi ndangirire mbunge ni ndonire uria kuhana ni ndambire ngirora ngiona ogu koguo nigo maundu mekaga atia mathiaga I took a personal initiative na thaici nginya kinya account ngithiuruka kuruta mawira makwa na kina unless gore no korwo andu ni mahuriro ni kaheho muno njuge ni sai ndamugurira na njugaga ni sai ndamugurira tigo sina ndasina matigo kigoye mokari
Asa andu matingiwa we mukare ni undu ariri ninjikaraga ngari na monanga matariria thina ni uthie no rire voters maku uthie wingirite ngari ni uhaicite icio ningumera asa thaici ni hindo ya wira na ndingiambiriria thaici kumuhe mbeca ngwiciria uria ngwetha ingi cia kumurehagira hingo ciothe na nkwambiriria kunjaga ugakora ndwe hariirie to no korwo maguthaire gite 2027 ndugieterere nawe gutire kurakinya ndweterere hau no nginya ndiva ndinkia kwivanga niki kwira atiriri kwino uria maundu mekago no uria turenda maundu meko koguo rimwe the will power yaku ikahituko kanega kiro ni uria maundu mekaga atia mekago no thaici in the 5 year term ningeretie muno guthomithia andu itu na kumera atiri thaici ni hindo ya wira na ni manjitikagiria na utongoria hingo ciothe maundu ni communication ungikara thi warie na andu maku rimona ni nkora njeci no korota thate na ndimaririe ndimere ati thaici ni hindo ya wira keke munjitikirie ile ya siasa no gachai makunde ti hingo ciothe na tonginya na ndimere hindo ya siasa ni turika gwika atia kwaraniria na kuruta siasa uria mwendete kana uria community etekirete cirutagwo no thaici the 5 year term ni hindo ya wira koguo ngiaga ku draw personal boundaries na tari unioi ndora ndimbe unjite tiguo ati ndari na mbeca handu ndaigite ndirito tiguo ati thaici ona nino nginya ata personal capacity nyende gwika atia kukoro ndinyitiriire handu tiguo ati thaici riu ngwambiriria kuiya mbeca cia Kirinyaga getha ndimahe koguo uri uri ati mbeca icio uraturehera ciraumako na nikio wonaga atongoria nginya makiremo guthie functions ugakora andu mauga mundu ni orire ground tutimonaga ni undu wonekana ground ni kanyamu no uri guthomithia andu aku niguo megukwamukira koguo akwa ninda mathomithirie no njuke umuthi tugukite kuhurukia mundu toka mathiko umuthi ti siasa na makanjitikiria ngathie because it is a culture you building na ni culture ya ndingera ku build ijitikire tuikiria tucoka ni ndona andu ha ugaruga mbeu njithi Kenya hawana chao. If we don't have money in Kenya, wewe sio mtu, sioni serikali itakuwaje kumjali mnyonge Kenya, mnyonge Mkenya jue kumakore ya ebu. Good morning, great topic there. Please, would you mind to ask those leaders, if for us who do not have money and who are not able to run with big cars, how then are we going to make it in this our own country? Ati onime mena idea na mara menya be ujile no nira menya na kaudo ikikiriria haha na kagalure volodi yoyo no tondu nduri kanyamuri nduri ati uteyathi na njenga no wega tumahithia tiriri ukora presidential campaign iria ciekirwo njengari ni muthini uriku ucio ungiekire campaign ta icio jeri no njega ciathiaga na miena eri ni ta ndega ta ikomi cigano riu keuria tiriri riu andu magagithie na maguru guo ta thuraku itokinya mbeca cioneke na tukurekana ona kukwina mbia ibatie gukorwo guo ikiheo ciama iticiuria njega icio tuikirie soke kaida tari konene igire inya ni namba itu ya SMS. Asante sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS yanyu tucokereria tuka tucithome tuikirie. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ukienda kwa mukira rwimbo rũrũ twĩkĩta rũgambi thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku no ũndũ mũhũthũ gwĩka ũkwandĩka star 860 star 282 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubet, min shabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihi ma urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukoro wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Ni dereti ya cancer. Thĩinĩ wa The Big Conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe kugerera njĩra ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu. Kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia utuku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Please ĩratongoria cio Kenya nĩ kũhenio tũhenagio mũno. Kenya nĩ kũhenio mahenagio mũno nĩkĩo moyaga mbeca. Kenyans are well informed, they don't need civic education. If only they can change and perform. Good morning, I congratulate the lady. In Kenya we need more women so as to change the bribe. Wanaume will never change. I'm from Meru, that's why our governor is being harassed. Asante sana. Tutanashoka kuri teteketuke riri kiugo kia riu wewe muiritu munini nituonaga nginya stage ni mutatoto ake ndikana mukareka ne ithako hari ta kairitu kanini karakwirorera ri mutirita gwate abuke wetha kana nyamura meta yang parliament tautu kaigwa kiro tautu igwa ka ndengera huragwo na gukuthisa MP urahuragwo ni anakeke aya ri no vati kuhikania mena toto aya boundary ati we mwiri na we mutumia ri ni hari gitio gioka kana muona gotu mure ni airetu ni atumia ni andu ethi ni hoka gitio hena kindu kanundu ke member of parliament wa Moro anjerire ndaingira bunge guciria kuria Kimani inauguration ya president akinjira gaceri ni woka guku ndugecirie kuendia ta mutumia kana wendie ate wembe unjite woka guku ni undu wa hakiri ciaku we wakiri endia wakiri na ngwiciria okoro kwina undu wandaithirie na ni muririkanagia muno yundu ni anjerire guku ni ukuingira wamberia kuendia tambe unjite kana ta mutumia okurira guku in the noise ya andu aingi no ungi shape narrative yaku we separate woka guku ta mundu ta mutongoria muthomu oka ku represent interest ya andu make na tawakiri wa high court ni uguthie hanene no korwo kwi undu ndekire ni ucio koguo ni ona andu mageta na mrembo ndameraga aca ni ti mrembo ni njitago wakiri no anyita ndemuthi thukuru na ngathoma miaka mugwanja ikombe we re ikombe icio asa ni undu okorwo kwina kindu community kana society tukoragwo nayo tukoragwo na condescending atu kana kurora ku look down upon either tongoria mbeu njithi kana tongoria atumia tugeciria matire na opinion
tugeciria no koro nimo matoria wauga gwetio ikombe tugeciria no koro nimo magutuma ni undathire mbunge na ngihakikisha ati ndira set apart my leadership ginyoteti wakwa uria motions iria ndehaga maundu maria mangi na riu ni ndonire ati andu ni maheaga respect ta wakiri before na maririkane maundu maria mangi ni maririkanaga ati gaceri ni muthomu na gaceri akiaria ona hindi ria ndekira kire yakwa kwaria haria hingo ciothe nikyo ndakura ni njaragio muthenya ona speaker ni aramenya maundu maria ndirarehe ni maundu sensible na ngociria ta mbeu njithi ni ona ngihoya kura ndiathiaga ngera andu ati ndi mbeu njithi thurai asa okoro ni wathikiririe nginya campaign yakwa Kirinyaga county ndamatagiriria uria thomete getha matigeciria kana kairitu kanenda guthii kuria kuria bunge ndamataragiria ikinya gwa ikinya ngauma hangathia ha ngia grade ino ngithii university ngithii Kenyatta University Nairobi University ngithii Kenya School of Law ndamataragiria getha mamenya ati ndathii kuria ninguhota ku implement agenda ya andu makinya na ku represent adequately kuguta mbeo njithi no nginya tutikire ati ni undu toria uga interface city from now ndigakorwo mbeu njithi kuwendo ngiuka kwenderia andu ati urenda uthuro ni undu wembe unjithi what are you bringing on the table tambe unjithi yes you're young you will not be young forever there are many other young people why should you be voted you know age is not a basis ya kuthura andu no nginya corona agenda na kendo kiria urenda kuhakikisha ati ni urarehe to the table na no nginya andu akumetikia ati kweli there's something you're bringing no matikeire ni undu akwaga mbeca koguo no wega umatherere atiriri ito toiga campaign ni nyambirira mundu jenga mundu tari ona konda thite ground na jone mana kwandika ire andika in fact ni gucithoma tera mundu atire mere horo baceri ufatara kata pesa ciga we ndwarugamite we women rep ida kan MP basics ona kondu kuhakana ri ufatara kata pesa cigana ida kan friends kan ito no nginya urenga na resources ukigate wena ureciria ni urenda kurugama resources tawire mwira gwatiriri aingire maigirie na rukuho no ndigwiciria kiama arere makorwo meri no aciama na nimena eri ati magatinda magiheo mbeca to makeru urani na platform yakwe yaka no hari mundu wenda ukarugama ri ni mbeca cigana wa mbere no nginya umenye gitikire urenda kurugama no kuro itha ni MCA kana member of parliament kana county MP na ndingiuga it is a standard rate per county ni no nata Kirinyaga county we have 20 wards okoro ni ureti ya county seat we have around 7 to 800 polling stations koguo no nginya corona agent o umwe hau koguo around 7 to 800 agents okoro maybe it's a constituency level kundota moya kwena stations nyingi kunotandia kuna stations ini kugono nginya wikare the weke mathabu one necessary irio tangiaga na agents nyundo okorondore na agents githura no ndugathie nyundo okorogwe kindu kia ndaithirie nderitu ni ukoro na agents hindi ya nominations nyundo kou ne kwa kura na wici wothe uhanikaga hindi ya nominations na okoro nuradirikana nginya certificate yako ni arehete thina diana here for like I think 3-4 days honorable wa maua na the current CS wa mai aliswa home ni matumiro moke marore kura ciako kuhonokia ni undu kura ciako ciare ngarure ngaheo 24 handu haria ndari na 454 kugukoro kwena ukoro hanikaga na haria mbeu njithi macindagiro ni hau ni undu ukoro nduri na resources cia kuriha agents no koro range ni 1500 to 2000 weke mathabu masi ngeru ndari na agents ndi nominations ndari na agents 300 nyodo ni makombinaga streams no hindi ya main election ndari na around 800 agents weke mathabu no korora mari ha ngiri na magana matano kana ngiri it's a negotiated rate no kwareria ndo toria ndauga no kamera ni ndimbe unje ndi na mbeca nyingi kina ki no muthenya ka ni githurano icho ne milioni imwe turumainya na no nginya ambe omeke training no nginya marihe ni matigo gyoka training bure koguo tukuta milioni ta 10 no nginya asanti itinge kinya 10 maybe toiga tugithie githurano tugithie githurano okoro maybe mugwanja getho hakikishe no hota kuri agents makuhende ya nominations na hota kuri agents makuhende ya githurano kirene wena tukari turathiuruka ku na flyers ni campaign ya kwanda kwira yare tu ya kwandika imwana magathie na tukandi tunini ndo kwena kundu kwingire tangia ndo abatara ngari ya muheshimiwa asante na ndare na pro box ni donginyo korone ya mheshimiwa ya mheshimiwa niki gakari githika tira ko move from point A to B to inde ndare na kivi ala
You just need to move from point A to B. Inyo ni muhana no mya ni ndihana ta mundu na mbesa inyo ni muhana ndo mena kamuriko. Kogo inyo mungimira pro box no money aya ni akari. Kogo hari mundu urarugama ndugecirie ati withine kothi ati ni kogo no nginya uri vatara tabesi cia mobilization. Ti mobilization ni cia agents. So cia agents. No ka mobilization. Asandiane ka mobilization diare na mbesa cia mobilization no get mobilization tikane kwaga mbesa no gonda na volunteers ndengia kite mobilization because it is a good political strategy nambe onje de mahuragiro hau makaga a good political strategy kogo kendo kirenda kirene kwa kisha nominations dare na agents ni ukondi are na agents maga sign form icio ciakwa singia iruririo no kondare na kura 10 na ndare na kura 200 kogo ne ndahotire nginya kurumirira okoro ne tandia twatarire polling station ciothe cikiruto hau form tugeci examine nyondo kuni gwathukite kirogo ya Kirinyaga Central the same thing twatarire cikiruto hau tukirora at least kwina mundu asainite imagine okoro ndwari na mundu agusainire hau kura icio no go cicenjagio ora constituency inya constituency inya no go cicenjagio ugakora no ko wekireiro 10 na ndokumenya ni undu arire gutire mundu aramatire na sign na agent makwa masainaga makahura mbisa form iyo na magatuma kuko no nginya mbe onje de makoro na strategy nyo tutire na resources no nginya vange wira waku ukamenya hahe na loophole haria tonge makeria ugi ni ukoro na strategy nyo ni thutha ici twina technology ni thutha ici turamenya ukoro ni ndari na nginya WhatsApp group pa sub county kuria form yaku yatumago no gakoro ati okoro ni ward fulani kwina mundu umwe uri orarora no uri oratumiro form cia polling station icio ciothe getha twakikisha ati ona okoro ni okuma polling station yo ni undu andu rimwe ni magithiaga ndungihota ku follow up all the time matiguikana nginya kura no koro sitwaro to the main polling center at least no atiga wa sign form na watuma kwa na tallying center yako ndari na tallying center yakwa yataraga kura Deda Ogothomo haha Kimure, I'm happy good morning. I'm happy that I have this such great program full of great ideas with great leadership insight that can help our leaders. It's absolutely free consultation on good leadership skills. Asante sana. I'm a principal of top school in Nairobi and I got this rare chance to listen. Jackson Geshogoma, asante sana. Nigadho nigemuno muno muno. Itogoya Modoragwa. Today's guest, the gentleman, is very informed. In fact, I've always asked if our members of parliament can focus on their three functions: legislation, oversight, and representation. During the campaigns, I didn't hear anyone tell voters that once elected, they will bring a certain law or motion. The focus on NGCDF will do this with CDF. Reason being, that's where they get money. Can't we have a CDF board in every constituency, purely managed by individuals, where the area member of parliament has zero influence, so that they can focus on their mandate and oversight, representation, and legislation? What the Korea Mheshimiwa akiaria geciria gukire mbeu njithi aria matari na uhoti toria ahotithirio no igwa ati cimu wangi megatu ni meguthie kurora uria kuria kurathie na mbere ni maundu mariku riria ukuria njithi na uno aria marataria utoria meraga ni maundu mariku magirwo ni guthie magereire magakinya utongoria-ini toru sheria undo wa mbere utongoria it's a calling no utongoria ni gwituma tariu Jerry ungimuria kuria agereire angigatuika woman rep ni hardships nyingi muno agakorwo ngina akaingira spaces atetikiritio kuingira she's unwanted no aga force gukorwo ho koguo undu wa mbere utongoria ni it's a calling no kamenya you are calling in which direction todo utongoria tuto politics kwina maundu maingi muno mbeu njithi mangika ni gwituma na kuingira spaces imwe tariu on a space there no ya ku debate about national issues. It's one space whereby leadership can be nurtured, but the basic institution ya nurture political leadership, no, unfortunately for Rio de Korago very vibrant ne a political party na nekio in 2011 gatifere twathondekire tugire na gwithondeka Political Parties Act tukiuga political parties ni iri twikaga funded na bia imwe cia iria itumagwo political parties ni cia gukuria kiama
na gukuria kiama bado ni kunacha and mentor leaders. Taru ungeuria Jerry kana he programs taisio kiama kia wekaga kunacha young leaders aria me utongori-ini kana ni kwari nacio, maybe it was or it wasn't, but high percentage gutiari. Koguo bururi uyu ni wagaga mentorship ya leadership na undu utongoria mwega gutire mundu ni kuri andu mauga gutire mundu ciaragwo wina utongoria no muhaka unyitwo guoko na wonio njira nigetha ufuate culture ya utongoria ya njega. Koguo we need some sort of mentorship, leadership mentorship, which we don't have, and political parties ni magireiro kuerera undu ucio. Apart from political leadership, ni kuri utongoria uige business leadership, these technologies ni undu munene. It's one of the biggest thing in the world, and our youth are engaging in tech courses in the university. Not way leadership in tech, leadership in entrepreneurship, even in activism. Tareu example jega joyaga ni tareu in Sweden kwena movement imwe ya future Fridays for the future ya ku fight for climate kuheria climate change, fighting against climate change. Na activism ino yajirio ni kairetu kanini less than 18 years. Na this movement yo, it's a whole movement in the entire world. Koguo ungikorwo wina passion nondo wita mundu munini, sometimes you don't even need resources, you need just to stand up and speak up. Na taru bururi uyu wina mathina maingi, ungi identify an area wina passion nayo na ina thina, rugama na with time ni ukugea na platform ya kwaririria. Taru example jega taru tanie the first time Dari Kimuri, it was in I think 2016 or 2017, twaragia the same topic ya leadership in youth. Na ni passion yo togoria na ngigia platform ya Kimuri. From 2017 up to now, on and off ni invite go Kimuri to share insights, to share ideas. Na from 2017 up to now, jegano kiuge gitugore mwacemanirie nake 2016 tigitugore amwe nake 2023. Koguo wona wagukorwo wina passion, identify spaces whereby you can go and grow your passion and grow even your personalities. Hali mukirora ri taja munije oihore na ciurio nake kwenda kuria ni urona ta aya methie gite kamera vere, like for example mundu gitwo na arohuro kohoro Daniel Moi, president the late, akiruga mathiini wa andu acio the arorire hau a George Saitoti na ari angi akiuga ni ndarora andu ayo othe ri uyu no ndreciria no ngihota gutwarithia bururi na mbere tugita Uhuru kamwana tugita Uhuru kamwana kumanagia na hau ri kamwana ni turenda gukorwo twi nake agitwira atiriri nake nio akamwana kange kana nio kairetu kange auga atiriri uyu niwe no contrary to that oya muthuri nyingi wa miaka 70 arauga uyu niwe ndenda ate hana hote gitungo ni gwitigira metigagira ati mbeu njithi no ni guka ne makire atongoria ni kuri atongoria mendete mbeu njithi na magatake makoya opportunity ya gukuria mbeu njithi, matitigiraga riria mbeu njithi irakura, ni gukena makenaga riria mbeu njithi irakura. To kwiragwo ruru rutari jao ni kukaruhukaga kuri atongoria matekaga initiative magakuria young people, na bado ni kuri atongoria monaga young people in the room makagea guoya, na atongoria magea guoya. It's not a good idea kugea guoya ni undu wa andu anini. We saying yugaga atiriri mundu ria wafata muno thaici gukira mwana waku ni mwana wa mwana waku, ni undu mwana wa mwana waku niwe future, mwana waku niwe future, no future ria riu we utakona ni mwana wa mwana waku. Koguo ni twagirirwo na nikio ndirauga ideals nigetha ideals iria we nacio cikure cithie into the next generation. Nyita mundu guoko umukurie. I think even the last administration, give it to them. He andu anini moire na makimakuria and they are doing good things now.
gutongoria to muhaka na ndauga gutongoria to muhaka ukorwo in political leadership kwina other spaces nyingi muno ungikorwo na no kurie na ideas ciaku cigwike na ideas ciaku kurie bururi koguo let me give a challenge to our political parties and even our political leaders no na Jerry no demwe challenge tariu Jerry age take opportunity no akaragiria beru jithi aria mena vision ya ugatuika atongoria no mamuthikiririe muno tondu we ekumera from real life experiences akamera ni ndagerire ha ni ndekire na nimekumuthikiriria koguo nake take opportunity onoko ni kirinyaga akoyaga iretu anini aria marenda gutuika atongoria airetu anini aria maragerera challenges akamera no mutuike atongoria maundu maria murenda gwika no mafanikiwe ona ni ndariho na ona inywe muge follow these processes ni mugutuika successful koguo atongoria aria meho take opportunity they mentor aria marenda gutuika atongoria the younger generation or the younger kids no mwanjirie high school ni undu reke ngwire tugire twacokerio ngatho muno ni Miss Murage kauga thanks for donating sanitary towels at Gasatha secondary school tukauga atiriri tugire nigetha bururi uyu cenjie ri ni gucenjia mindset na tariu mindset yakwa na ya Jerry thaici ndingicenjio raithi ni undu ni tugereire maundu maingi na igatuika it's part of our behavior no riu thaici mungenda the next generation mitugo yao ikorwo different no mwanjirie haria high school onoko ni civic education niyo guga we really need osioga we don't need civic education the person is wrong we need civic education na yagireiro yanjirie haria high school nigetha mafundithia ethics in leadership mukamera ririo utongoria ukoragwo hano mukamafundithia a good citizenship. Who is a good citizen? I call a good citizen. Who is a good patriot? Mukamafundithia maundu mau kuma hari at the basic level. Kogo megukura mendete bururi, megukura mena ethics, megukura moya ati ni ndirakura nyendete Kenya na ndirakura skills ona thukuru no ndirathi skills iria ndina cio. Ni ngurie bururi na ndikurie. Ni njui ni ukorwo gitutiga kahire gucia wena mucemanio no tareke tukuria atiriri njega kire uraigwa conversation irathie na mbere gatagati-ini ka ati mwena uria wari wa Azimio ri mwena wa njega wa Kenya Kwanza kwera kwa atiriri one side was for grandfathers the other side was for fathers ati kole grandfather ati na ogrora agility no horo wigi metukiri iyo ni okigeranio ningi kigi gya 2027 nugatuika ati na gikuyu-ini ri njenga ati mutino uria wari ho ogrora succession politics no horo akurera ri ati it took the deputy president then Muthuriti Dr. William Samoei Ruto gutonya gikuyu-ini na kurera mbeu njiri unlike the establishment ire ari ho mbere ndika kana wanyita kaundu kau ati kwa tondu ati gikuyu-ini ri gwitikitio tiriri mbeu njithi ni inyue atongoria a rucio ti umuthi no ti umuthi nikio raigua ati iyo niyo hangover ati gikuyu-ini ati no nginya tugacoka no gukore mugithi wa thamire giceceni ni rikaringi riroka tatwire tiriri gugia gikuyu-ini ati ukuriye no niguko tungigua anani anyu president na munini ati ni tugutigirira rita riri aria mekuya thutha witu ri ni maharirika kwina that conversation mwena ni muracemania ta bunge young parliamentarian agikuyu ni muracemania atumia ni muracemania andu aria mothurirwo mwina kiama siasa cia gukuyuini ri na niwe kiki tumaguria kire kiu tondu thino Mount Kenya na kuna muthenya tukwariria na njenga muno turuigire ati the total utonga wa mugikuyu ri ni $27 billion mbeca nyingi muno no ri ati siasa citu ni magarie ciukaga na mena na kuingata andu ni njone ciuria nyingi icio ngitucokeria no tukoherwo wa mbere ni undu ni ngwihoya kwina panel ndirathie kwaria kuria Kempinski kwariria atumia no horo wa gender issues na ona nditanacokia kiuria giaku njeri andu makirinyaga kwina legal clinic free legal clinic aid iria tugukorwo nayo kuria mwena wa Mwea wa Nguru DCC grounds muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya hwaini kana nginya twakikisha ati mundu wothe ena iteta
no kureria kiwatho ni acugurikiro ninga korongirehe mawakiri kou nitugoka na Kenya National Human Rights Commission nitugakorwo na FIDA Kenya nitugakorwo na Law Society of Kenya nitugakorwo na Legal Aid nitugakorwo na wavisi ya Director wa Public Prosecutions koguo ni ndiramuhoya okorwo mundu ena thina owothe either ni wa succession kana wa mugunda kana thina owothe angivatara mataro ma wakiri muke kuria Mwea DCC grounds cia Wanguru getha tuhakikishe ati ni mwataithika na muthenya wa Friday mugoka kuria mwena wa Ndia Kirinyaga County kuria primary school ya Kiburu na nindakena ni undu ni worio kiuri kiu na kwina andu in the next 20 years kwina andu mekweherera siasa na kwirago ona muini mwega kana mundu rio thunguthaga ndasi agathungutha wega view no nginya menye the time to leave the stage no ngiaga kumenya nderitu ni guthukanaga kana maundu ni mathiaga uru na by the time uramenya ati ino niyo exit point yakwa ya stage no nginya ukorwo kwina andu wonetie guka uthungutha urio thunguthaga kugo siasa cia Mount Kenya kahinda karaya nitukoretwo tukiaga kindu twitaga passing over the baton kana mentorship iria ni intentional ugakora andu marenda kunyitirira nginya makehera thino kana makehera ni ndo natural causes na ni kaundu nginya nationwide ungirora mwena wa Azimio nituragie ciuria atiri hindi ria baba kehera ri voter base yake gatigiro no thaici ability capacity ya gutigiro voter base yo kana kuhakikisha ati ni ara agitate interest ya region hiyo kuna kindu kia vata munini wa president Rigathi wa Gachagua areka thaici Mount Kenya region ni kunyitirira andu ta Magaceri Mamedho Senator Murango kuhakikisha ati ni ararera mbeu njithi na hingo ciothe atuita mucemanio ta mutongoria wa Kirima ni ahakikishaga ati ni arahe Gacheri platform akahe Murango platform akahe Medho na aria angi platform ni undu ni wega gutiririra andu aria magakorwo nimo maroya baton ya utongoria rucio ruroka kana 30 years from now ni undu korwo gwe kindu kiagaga leadership ya Kenya ni meri na Gacheri thaici ni kionjiraga andu makinya county ndire na ihenya ria gutengerera giti kinene ni undu no nginya wena kio gakorwo ngi defend giti giki giako kia woman rep ni undu no nginya tuende kugia na meri getha hindi ria uroerera kiria kinene ri ni ukoretwo na time ya kuran na guthoma maundu na kukorwo nginya una build connections ni undu siasa ni network irio koreto ugithondeka na deputy president Rigathi wa Gachagua nginya kugeria kunyitanithia Kirima tiga kwina andu no korwo marenda kuhanyuka muno na no nginya umenye atiriri ati thaici mutongoria uria Kirima the senior most leader thaici and it is a fact ti undu wa kwaririria ni munini wa president Rigathi wa Gachagua na mugambo wake ni mugambo wa Kirima na niwe angihota ku represent interest cia Kirima at the national level na tungiaga kumunyitirira da utuika kimpini wa mundu ati ugire we ndare na bata ucio wa gutuika ati neletwo kimpini wa Kirima tenwe mutongoria wa Kirima rauga yati mundu arorete wira ucio asa unokoro turamuhe wira ucio na engineer udinambe na bita na ndangika ndangiruta wira ucio tutamuhete ground support ni undu mutongoria hindi ria tari na full backing nokoro mundu uyu athe undu na ena ka interest gake personal ungi na ka interest gake personal tatha ici njira atiriri na ni undu factual thaici ndingienda kwariria president nokoro kaundu ga Kirinyaga directly nokoro no gatuike fragmented kana lost in the conversation ni undu ni atongoria ingi muno marenda kumwariria on that level no ndingihitukira gacira ka kwira munini wa president atiriri maya ni maundu ma Kirinyaga wacemania na president ri mwire ekiatia amarore of course ginya in leadership na nikio ukoragwo na CEO kama nikio ukoragwo na chronology kana ugakorwo ni turafuatirira ati uyu niwe munene
getha tukoro na gukoro ati ni tura follow ati wa no hote kwena kindu uhoro wa structure no hote ko debate kana kuetia at this level ni ni ngetia tagasa ino koro ndiretia at a personal level no hinderia dia represent interest itu ne ko represent interest ya region at a collective level no koro ndonge magethie gwetia marahoya maundu mao personal interest kugo no nginya twetekere atiriri mentorship ne yagerire na nikiorona andu ta maorengo makiambiriria hindiria mea nini tha ici ne governors ona nginya siasa politics budget process kena ke indo ciothe ni moy tutikoro hingo ciothe ni tukorona turnover ya iguru muno in the central region na ninguhoya andu aitu metikire kunyitirira atongoria maingira unless uraruta mutongoria ni undu ni muru kiondo ati turenda gucenjia Dai tukoraga rimwe ni turacenjia atongoria ni turenda gucenjia no tukariganirwo atire mundu ucio watwara mweru eguthi kwambiriria gwika atia guthoma na kumenya uria bunge ikoragwo tukaga kindu twitaga institutional memory tata icio rengo no akwire he can detail for you all those things ne uria maundu mekona kena ke koguo ni ndiracokeria munini wa President Gatho no kono ndaigwa ndinaigwa by the way akiugo guo mundu ndinaigwa kana ni urahenania kae atigire gutuika mundu wa kanitha aceri ni jikarite haha ni kuri uhoro ya factual aririe kanitha-ini wira ucio riu nitwamuheire ucio ndarenda gukorwo uhoro ucio muramuhe ndangirega ucio ndangirega nitwamuheire na ndu matingitikira ona ngirega we ni kumwira hau no twakuigire uraga icio no cabinet no obati gucirora riu atiriri gutaragiria atiriri uria nie ndengethie ku represent agenda yakwa at a personal level no uria we angihota ku represent agenda ya region ya Mount Kenya tariu tha ici ni we aheirwo wira ni munene wa bururi wa coffee reforms na ni urona haria tukinyite tha ici ni ono bara imwe ngigeria kuhura na takaceri no nemu no that top level ginya articulation maybe the budget allocation ya kuhakikisha international network munio ni kuhota ku agitate issues ya mountain at a collective level. You da say no the letter no koroka biashara gakwa kana no koroka kindu kiria tukihandaga Kirinyaga county. No we ni kwakisha okoro ni majani, okoro ni tada ici ni ronne twekire 4 billion coffee cherry fund. Cartels ni rono rei hora neto nacio. Maundu macio ata personal level atongoria matingihota. Ndiko tukurekereria video to ndio tutoka. Na kaundu karari kuria Murangai. Gatakataine ka 2 young MPs. Ne toroka Kirinyaga. Kirinyaga na mutiga korwo na ihenya. Kirinyaga ndirenda nyambe ndutire andu wira. No na matindengeragia ndo Kirinyaga niega matindengeragia. Matindengeragia ndira macokeria ngatho. Ni undu ndirenda nyambe ndute wira. Maundu macio mangigakinya ri no ngwiciria no ko the next time ne kutombe twivanga vange. Na turutire andu wira hatire bata. Ndo atengere yo ndiko certificate ya unduge mu no kekige kana to okere yo no ndimweterie ona no ndimweterio aha ona ya bathi ndina ndimurehere tondu guikiria mweshimwa gaceri ne ukorwo akiuma tondu akiri na mihango enge handu guthia tafadhali wakinya ku omagaithie na asante sana ni kuya kanya gaka guikarania na ithui na ukorwo kiariria andu rucini rundo na inge marauga ni urutite wira mwega. Tell Honorable Gacheri that she is a real worker, always on the ground despite opposition by the county administration. Mundu wetu Mr. Kenda. So asante. Ni gatho nyingi muno ithu no tuguthi na mbere gitungo twi nake haha no tuko tugithi na mbere na kwaraniria nake o tugicokagia imwe cia ciuria na SMS iria mukoretwo mugitutumira reke itwikirie. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo nasi? 100. Unapanga kufanya nini ndio? Ninapanga kufanya biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Asante sana. Asante.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Kurani tajeka Inooro na mangĩ maingĩ oho nĩmonekaga na marĩni na twakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home. Ni hokeku na bei ni basirire. Na Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher. Kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Nova Pioneer ni thukuru heanaga mathomo makiro cia iguru na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rugura mutaratara wa githomo wa 844 na CBC na ikiro cia gĩbũrũri na nimekuruguria mutaratara wa githomo wa Cambridge mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Ni mathomithagio njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna na oho makaharĩrio harĩ ũthundũri na ũtongoria. Twarĩrie kana ũcerere website itũ ũmũthĩ wandĩkithie mwana waku. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas leap on next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui tuingire riu haria hetagwo ha ugutiriha na ndrona andu ingi njamba ira ngithia na mbere na kurora SMS haha ta njira tirere gituko kaundu kau tuko tukiuga horo bigie siasa itongorio ni ona economy ta riu uyo toga 27 billion dollars besha tone trillion taigire uguo na nona ningi amakiuga ehe thirikari no ni 47% na yokanie na resources no ngithi kinya macukuru maitu ri mahuthiritwo muno uria utagirire wakoronta mbeca cia AGCDF igaka macukuru ukeuria te tauta mwana wa Northern Kenya ri na makama macukuru totau gukora cukuru njenga iria ihurio nyandu guku Nyalands ne Mango ne Murang'a High cukuru cia gikuringa woka nginya horo wigi universities iria twina cio ri ira ihurire tu andu maumete nja wa bururi uyu ariko no kuo maundu meragwo ni institutions cia bururi ono tongoria wakora vice chancellor uri uroka tigalu ndiona kaundu kauta karagithi ugakora mundu tau kwa muhiano ugakora mundu wakota rege umete mwana wa Baruya kana Nyanza kana kuria kungi no kajenga no ya university mo not tondu atarari qualified muno out of kindu 1 to 3 harari na mundu umete itura riu akaibwo mweke ucio siasa cia igutwika atia ni iratongorio no horo igio regional niguo na wa contract githurano ri andu aya ri tuna ni mara understand economy ya bururi uyu uria tubatie guikarania hari national politics. Well, atongoria twambire tuga maundu mothe maumanaga na utongoria na Mukenya wa kawaida no uthura citizens nio mathura mutongoria wao na in future ni twagirwo tuheane ono korwo kwi professional groups nyingi muno in every region
onoko ni professional group imwe ya Central Kenya kineane description ya atongoria aria tukwenda Central Kenya mauge tukwenda mutongoria agiko ni githomo gikinyite haha agiko ni oratory skills ni mutongoria kurugama mbere ya andu NG Express githemba giki tukwenda andu mawakiri maigano na tukwenda matukane economist tondu reke ngwire economy ni umenyo wa uchumi ni undu wa bata muno no in terms of sharing resources reu tukiaria nationally Central Kenya ni ibere muno gukira regions iria ingi ono ngiumo muthi uri regions iria ingi ucera cere ni ugucoka wina kiria feedback or conclusion yo ati Central Kenya ni thiete muno gukira regions iria ingi reu we mutongoria national ukiaria horo wa equity and equality no muhaka uga consider andu aria angi marginalized aiko ithu Central Kenya ni twenyerire muno ni to in terms of development tugikira aria angi kuri andu me northern eastern kuri andu me kundu Tana River kundu kwithina munene muno no na andu acio ni mekwenda kuenjoy resources o ta iria andu aria angi marenjo ugakorwo kwina kindu gitagwo balancing ndiuka ni formula igugethwo tukiuge atiriri onoko ni tukwenda ku balance ona andu aria me marginalized to balance ma enjoy resources cia andu aria angi mathire mbere gukira aria angi gukorwo kwina formula ya ati andu aria me guku matigutwika marginalized ni undu wa ku include andu aria angi marginalized no miario teyo riria igutwarwo ta bunge kana ekario king'ang'a-ini rimwe no irehe rumena gutwike ati tariu he hingo mubunge umwe warugamire akiuga cukuru ici cia Central Kenya ni ithuĩ twakite alliance ni ithuĩ tugaka cukuru njega tukahuthira resources tugwaka cukuru njega no riria guoka selection ya ciana citu igatumwo kundu kungi gutari na facilities njega koguo miario teyo no irehe rumena na nikio nguga atongoria ni magirwo maikare thi marehe formula tondu no ona twaraga mbere region itu no tukwenda tukure twi hamwe ta bururi koguo gugoka formula nja ukauga as much as we want to include those who are marginalized ni ati atungika nigetha tutika discriminate aria marerwo ni privileged civic education yeno tutida tukira andu civic education rekai tuthome rekai tumenye tondu riria mbunge guka agakwariria akwa ni ngaka barabara eno akwiranga ni ngeka ona ingeona ti ciake ni barabara cia county arakwira horo wacio ni ri haha na nyona ata tutengeraga gutukirirwo muno kuhe mu Kenya wa kawaida nyamu ino twita civic education na tumonagia tu o gwikia kura civic education ni ria nene muno ni ati ithanduku riri ni ria senator riri ni ria governor no ati handu tuikaraga na ithuothe tukerana atiriri ati mubunge o mugutwara women rep athi gutwika women rep eke no mubunge o mugutwara wa constituency wira wake ni no uyu murathura MCA wira wake naguo hano to igua ni mathie mundu ni ikia kura osokokoria senator cio makao mariaki ukaigua civic education ino gitungori twagirwo ni kumianjia ri na ni bururie kana ni ithue mundu kiumbe wagirwo ni gukorwo agisariria civic education yagirwo gukorwo ya continuous process na civic education to kuonio haria wagirwo gutiki kura uria wagirwo iyo ti civic education that iyo ni kaundu kanini muno ga civic education na no nguririkanie amwe itu aria twathomire 844 system ri ni twari na national curriculum ya civic education, geography, history and civics. The civic part was the national curriculum of civic education. Then ugioririe mundu wothe we upper primary wathoma not even upper primary mundu wothe from primary school umurie what is the role of a member of parliament, how many members of parliament are in Kenya. Wari undu it was a no brainer akwiraga narua toni aramenya what are the functions of a president agakwira maundu mau mothe tondu system higo ne ya yukitio horo wa gufundithia andu maundu ma thirikari nigetha makure ma appreciate thirikari uria ikaga no na fata wa thirikari bururi-ini ngina ni hari na topic ya citizenship. Who is a citizen? How should a citizen conduct himself? Ucio ni undu wagirirwo gukorwo wiho throughout your life. Igathie
in processes ori orathi ugikuraga civic education igathie erituhitio hanini ina maundu maritaritu tareu ni andu igana Kenya moi budget cycle ni andu anini muno ni andu igana Kenya moi bunge ni kuri committee ndiraga na budget ni andu igana moi mawira ma tareu ugo wauga senate andu ingi ungimera senate maguciona hatiri undu but the senate ni akoragwo na wira very critical in parliament tondu senate ni moka kurora audit reports itana the county assembly ni maba kurora audit reports ya every county uria governor arahuthirire mbeca cianyu cirahuthikire atia ni aracihuthirire wega ni senators ni marora koguo ungithii urore counties wone itiraruta wira uria kwagirire mundu uria wa mbere wagirwo ko blame ni the Senate of Kenya na the county assembly tutiko miuria ciuria nyingi muno tondu county assembly kwanza uria yathondekirwo ithondeketwo itari na mahinya maingi itari ngina independent tondu ni ukumenya mbeca cia county assembly citumanagirio hamwe na cio executive koguo executive nio matuma mbeca cia county assembly koguo even in future ni tukwenda turore how can we strengthen county assemblies nigetha ihotage kurora governor wega koguo civic education ino ni it's a continuous na niyo ecenjagia ngina meciririe ya andu uria meciragia uria thirikari yagirwo kumarutira wira na uria meciragia bururi wao wina bata uigana atia tondu ungithie ugeora ngina in other jurisdictions kuri andu makao mendete mabururi mao muno kuri andu makoragwo magi put on pressure their leaders kuri andu ungihitia une kawatho kanini ndangikara office ya muingi ona ndagika imwe ni kweherehera gugakorwo kwina code of conduct koguo maundu mau mothe mathomithanagio through civic education na ni undu wagirwo ku introduce so in our curriculum ukorwo we continuous in the country tatwira terere mwe kuria msaredo nimugeragia gwikira uigerereki umenye no hoti wa mutongoria hari matura kwa muhiano ri agikuone ki maroraga maciaraga ki abari ki maroraga maciaraga igi capacity utongoria kwa jaruo ri niki maroraga matumaga ki kana kwa karejini kana kwa shumari nimukinyaga kurora niki ki uniform ga mundu ucio itondu riri mundu uyu wathurwo ri ni gicicio kia andu adama muthurie ni muroraga uguo ndima mundu andu mathuraga andu marama reflect uguo gicicio kia kana maundu maria mwiriragiria gutire research ikitwo ika highlight maundu mau mothe no na tungirora generally ni tuthie gwitu Central Kenya andu ingi aria mathuragwo makaingira bunge I think until recently ni very rich businessmen nio mathuragwo makaingira bunge ni undu mugikuyu akoragwo etikitie muno gutonga na kugia mbeca koguo mathura mundu uria mareyo na kuriwe koguo magathura very rich businessmen onoko matiwe business iri arutaga ni iriku ungithie urore ta the other side ta the lake regions nimetikitie muno githomo to moe githomo nikio ki equalizer andu urari mundu muthini uthome wega uhituke wone ni ukuma thina-ini no ngeora ku mathuraga andu mathomete tondu moe githomo nikio kirama reflect ungithie ta North Rift region iyo kuona ni ku guthuragwo andu aria nini aingi muno young people tondu acio nimetikitie andu anini nio mena hinya nio marwagirira nio marwagirira kire community koguo andu anini very vibrant nio mathuragwo magathie bunge koguo utongoria maita maingi ni ukoragwo ngina we embedded to cultures cia communities no in future ni kio ndakwira atiri ni kwagirirwo no ni athomi in communities maikarethe mauge atiriri what we niki turenda nigetha tuthie ikinya riu ringi ni tukinyite haria turi no nigetha tukinye ikinya riri ringi tukinyire mabururi maria mangi tutuike middle income economy twagirirwo atongoria mahana atia magatu represent bunge na andu aria taru professional every community ni andu makao matekete muno arimu ni andu matekete muno mawakiri ni andu matekete andu acio professional ni matekete in every communities mangi karathe manyite communities guoko mamere tuita Central Kenya region ino niyo gap tuinayo tutikumwira no muguthura specifically no ni tukumwira profile
ya mundu uria muguthura na profile teno niwe gututwara ku egututwara the next level gutuka muthenya wa githurano kana hindi ya githurano nä rä andå mathambagia mbeca atä githurano rä maita maingä njenga kä hå thä kaga andå ta mũnanda wa gwĩthambia kana å rarä må kora kana å rarä må ndå atä wagerera githurano rä wathiä må kä ra å rä å ngä tau nä ngå ririkana må thuri ti Fred Matiang'i akiuga atä gĩcunjĩ kĩa 40% wakora nĩ andũ mararĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega maĩ na mbeca itangĩtarĩrĩka no magera gĩthurano metwo mũhecimiwa macio mangĩ ĩragwo nĩ njũra nago nĩ kuona tarĩ hathara harĩ bũrũri nĩ hathara nene Matiang'i augire wash atũrire bunge ĩno ĩngĩ ĩroka ĩgũkorwo na more than 40% ya wash na wash nĩ andũ aya matheragia mbeca cia wĩici na maita maingĩ korwo ciyĩtwo kuma honge-inĩ cia mũingĩ ona ta rĩu hena iretwo oil scandal nĩ tũgũthiĩ tuonete information no nayo no ta ya gũtheria mbeca ciaiyĩtwo kuma kwĩ mũingĩ kana mbeca ciraiywo kwĩ mũingĩ igatherio na njĩra ĩyo koguo election in Africa na corruption sikoragwo inyitanĩte ũguo tondu wauma from this side ya normal citizen to a politician gutheria mbeca cia wĩici nĩ raithi mũno na bado in ndamwĩra tarĩ Kenya gũtirĩ election in financing law ndakwĩra nĩ ona ingĩũka na bilioni 10 ndĩcihũthĩre gĩthurano-inĩ ũguo no ndĩcitherie na gĩthurano tondu gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ hũthĩra mbeca cigana ũna koguo I think in future nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tuki-implement mawatho maitũ tondũ nĩ tũkĩrĩ no nĩ the other day nĩraiguire he mawatho ma money laundering maratuĩkire loosened up na nĩ ũru mũno ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ atĩ milioni yaku watũmĩrwo milioni akaunti-inĩ yaku wambe ũthiĩ uge yaimako ũthiĩ na paperwork kana ũkĩruta ũthiĩ na paperwork uge atĩrĩrĩ ndatũmĩrwo makĩria ma milioni 10 ciaumako mau nĩ mawatho mega mũno ma kuhakikisha atĩrĩrĩ mbeca ciothe iria andũ marona nĩ mbeca theru no mawatho ta mau meheretio rĩ watũmĩrwo milioni ciaku kuma kũrĩa ũrutĩte na you are not explaining to anyone nĩ ũndũ mũru mũno tondũ mbeca ũguo nĩguo ciyĩtwo kwĩ mũingĩ cikauma from a certain institution cigatũmwo bengi-inĩ no tondũ mũndũ ũcio ndarĩ accountable wa kuga ndaruta milioni 10 o rĩmwe tondũ ndũrĩ accountable rĩ gũgakorwo it's very easy nĩ raithi mũno kũiya mbeca cia mũingĩ koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo mawatho mau gũgakorwo atĩ gũtheria mbeca Kenya illicit financial flows gũcitheria nĩ ũndũ wa hinya mũno na mawatho ta mau mangĩthondekwo na corruption nĩ angĩkorwo he mũndũ ũgũthiĩ ku explainĩra kũrĩa aruta mbeca ciaku rĩ nĩ hinya mũno kũiya tondũ ndũkũhota kuga mbeca cia wĩici there is no bank any amount of money mawatho mau nĩ mahũthĩte rĩu nĩ mahũthĩte mũndũ ndarorio ciũria nyingĩ tondũ kwana ina covering letter ũkorio tũbeca tũtũ waruta kũ ciauma kũ na wathiĩ na wacitwara kũ atĩ hene no gaitarĩria maũndũ maingĩ mũno njenga atĩ ona ũkĩendia kamũgũnda ũkerwo mbeca icio nĩ kamũgũnda rĩu kwĩyanĩrĩra koguo rauga maũndũ macio nĩ mahũthie na ti wega magĩrĩirwo circulate bia kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ tũĩ we are in a context mbeca ciyagwo raithi mũno koguo gũceria mbia kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mawatho maritũ mũno rero tũrĩkĩrie hau no twendie kiuge horo kwamba kuga nĩ thengio mũno nĩ kũhe mweke ũyũ wa kwaria na andũ arĩa mathikagĩrĩria maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ opportunity ĩkoragwo njega mũno ũgoka ũkaria na andũ ukamahe ideas ukohigia arĩa mataramenyaga ũndũ nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ maita maingĩ ona ni rĩrĩa ndĩ mũciĩ nĩ thikagĩrĩria kĩmũrĩ na ngohigio nĩ ũndũ wa topics iria nyingĩ mũno mwaragĩrĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ ithuĩ tũgũikara mĩaka ĩrĩa mĩingĩ bũrũri-inĩ ũyũ koguo nĩ twagĩrĩirwo tũnyite itemi kũrĩa kwagĩrĩirwo kũũrio ciũria tũkoria kũrĩa twagĩrĩirwo kwĩyumĩria tũkeyumĩria kũrĩa twagĩrĩirwo kũ-act tũka-act tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ nĩ ithuĩ tũgũikara mĩaka mĩingĩ koguo nĩ tũnyite itemi na tũtuĩke citizens ega Mzalendo Trust nĩkuo ndutaga wĩra tũrutaga wĩra wa kũrora ũruti wa wĩra wa mbunge no tũgũikara tũgĩgwĩtaga
tondu bungeno no tuwikara tukimithurimaga na nitukwenda guthi na mbere na gukorwo tukigua mawoni ma ni hatukinyete twita bururi ona kaida-ini gaka kora twika ni kaida karitu muno ke uchumi turekeri hau jamba wira hwaine professor ari orotha wacoka mweri nya February no ndakura mweri nya January ona ndithiete wega ninya kaninya agacoka mweri nya wa December kugo no kimio ro kiria kingi no muthenya umuthi njenga hwaine tugukorwo na Mheshimiwa Ferdinand Waititu baba ya utuku kumoria terere kai mokiheanire mawira magithia pending bill tare hapo andu gukua ni gutahwo kai governor kai guthia gate andu aria wandikite guoko ngi akaga kumarihana contract ya gate guthia gate nitwaiguite ningi ni agwetetwo thiini wa River Commission ya gutheria ruiru rwa Nairobi no twenda kuigua meciria make na kaundu kau ati ugoro igiete ti atenere cira wao ate kuguo tuko twina baba yao thiini wa kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko Johana 14:12 ngumwira atiri nama mundu uria wothe ujitikitie niarikaga maundu maria njikaga na niageka ona maundu manene kuri macio tondu ndirathie kuri baba na uria wothe muri mukahoya ningawika thiini wa ritwa riakwa nigetha murio arehere baba riri. Amen asante sana gatho nyingi muno ni wega tuthi na mbere na kumuririkania o haria hothe mundu ari rekei tuthi na mbere na kuiga thayo utiramakania ni maundu mariko turagerera utiramakania ni maundu mariko maundu mahana atia thiini wa bururi uyu no utari thayo ona tungikorwo tuthiete wega atia utari thayo tutingihota guikara na njira iria yagirire koguo tuthie na mbere na kuiga thayo o handu hothe haria bururi uyu waruma na muno makiria bururi wa Gikuyu andu aingi ni manjuragia waragia cia bururi wa Gikuyu niki kamera ucio niguo njui no ucio niguo twagirwo ni kuiga thayo na tukurie turogo ni bururi Ngai atuheire bururi wi kundu kwi mai kundu kwi uki kundu kwi iria ni ngatho nyingi muno tidie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tuthie mwena uria ungi wa studio kuria nake muthuri ti Haruni Njoroge etare sana gututwara matura-ini muthuri niwe wikuo niki utuvangeire thengi njenga twina maingi maria tukuhariirie turithie kuria Miru turithie Tharaka-Nithi turithie Nandi na matura matiganite tumenye uria bururi uraire gukinyiria ithaa riri na uria urokire kwarahuka. Asante niwe wikuo thank you matutwara wega mwina ndiritu reke riu tuingire mohoro-ini ma matemo ma ithaa riri iria thaa 5 kuria thirikari kugerera ministry ya urimi ni ruguritie thito cia kumithia mbegu mwena wa Mosoriot kaunti-ini ya Nandi iri njira ya kuhura njeki urimi wa mbembe mwena ucio. Minister wa urimi Mithika Linturi augite thirikari ni ihotorete kugacirithia urimi bururi-ini na macini iria iri thito-ini icio ni iguteithiriria kugiririria hathara ya magetha makiria kimera-ini turi kia mbura. Kaunti ya Nandi yamukirite macini 10 cia kumithia mbembe. We've learned from the few mistakes and the gaps that arose in the first phase. We are better prepared than before. So number one, I want to assure the farmers, kama tulinjaribu within 1 year tumefanya hiyo kazi. This time round, the distribution of fertilizer will be better. We have adequate supply of fertilizer, and we only tell you, do your main business, which is kwenda kwa shamba, weka fertilizer, palilia, tuvune, tumekuletea dryer, masto iko. When government is putting in money, is to cushion farmers from exploitation by whoever you are calling cartels or whoever it is. And you are not, sio lazima upeleke mahindi kwa National Cereals and Produce Board. Hapana, if you have a better price than the 4,000, uza huko. Right? Uza wapi? There are very many private sector players, the millers, wako na watu wengine. So mkulima tumeweka 4,000 kwa NSPMB ili kama umekaswa na mambo ya kifedha
na uwezi ngojea ama awa makatero wananunua pesa chini usiibiwe na hao wakora. Peleka NCPB wachukue mahindi yako na waweke. Tuhiuke kuria kaunti-ini ya Meru kuria makiria ma family 30 itura-ini ria Amatu Kiajai tigania ya ithũĩro kaunti-ini ya Meru matigĩtwo magĩtara kana matigĩtwo matarĩ ũikaro thutha wa mwaho maumĩte na mbura ĩrĩa ĩraura kwarahĩra mĩciĩ ya acio arĩa marakaĩra thirikari ya Meru na ya borithi maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumana na maĩ ma gĩko, ona cioro ciao nĩ ciarahĩirwo na ingĩ nĩ marĩ guthamio kwao. Ona kanitha tatu muno irathĩka thutha wa mbura ĩrĩa yurĩte ciumia igĩrĩ kuo, ona mĩgũnda nĩmĩarahĩre na rĩu mathamĩte kwao marahoya ũteithio wa irio na neti cia kwĩgitĩra rwagĩ rũrĩa rwĩhĩrĩirie mwena ũcio. Shinda yetu akenjae maĩ nakuja masate hata anduka panamomoka. Sasa tuko kwa maji siku 5 na ilikuja kama maji mpaka leo na maji, watoto wote wanaumia na maji, choo zote zimejaa area yetu, zote zimejaa na maji, hatujui wapi tutaweka watoto. Aikari a matura ma Tharaka ya Rũgongo nĩ matetetie wongerereku wa ũici wa mahiũ matũra-inĩ mao, kũrĩa andũ erĩ moragĩtwo thĩinĩ wa hĩndĩ ya matharĩkĩra ma aici acio a mahiũ. Renda honge cia ũgitĩri mwena ũcio kũgacĩrithia mĩrigo ya kũhĩtana na aici acio a mahiũ arĩa mamagithĩtie thayũ na arĩa mekaga ũguo o hĩndĩ ya kĩmera gĩa thigũkũ kĩanjia gũkuhĩrĩria. Maya marahanĩka rĩrĩ nao maabitha a borithi marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo erĩ a ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩa Urunduni arĩa marathiĩte gũcihithia itũra-inĩ rĩa Karutini. Mbuzi inaibiwa kila siku, kila wiki. Hakuna siku ya bure mbuzi inaibiwa 1, 2, hata mtoto inaibiwa, mama yake inabaki, mama inaibiwa, mtoto mbuzi inabaki kulia. Sasa tuko na shinda kubwa. Sasa tulipoatana tukapuata mbuzi mpaka kwa hiyo nyumba, tukakuta mama katueleza bwana yake ameenda kuuza mbuzi Katilini. Kutoka hapo tulipata sabueria wa area hiyo, akatusaidia akatuambia kuna mbuzi imeenda kufungwa kwa kilima. Kwa mlima juu sijui. Tunahitaji polisi wao wanataka patrol kwetu kila usiku. Tunataka security. Hata tunahitaji hata police post hapa ikiwekwa hapa ni mzuri kwa sababu security itakuwa mzuri. Na watu wakiwa na security ndio wanaweza fanya biashara zao mzuri. Kwa sababu hata leo tumeshangaa sana kusikia watu wanaiba kutoka huko mpaka mbuzi zinakuja kufichwa huku. Na wakipitia hapa kama kungekuwa na hiyo mataa ya kumulika, angalau labda wangeonekana. Sisi tunaonekana kama ndio tunaweka wezi hapa. Tugithie na mbere tuthie kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria arimi mwena wa Loitoktok matarĩirie kĩeha gĩa kũrwo nĩ ngumo ya gĩcigo gĩkĩ ĩgiĩ ũrĩmi kũndũ kuoĩkaine na tĩri mũnoru gũgĩte ngumo yakuo kumana na mũtugo wa ũtemangi wa mĩtĩ ũrĩa watabanagio mwena ũcio. Mĩaka ta 5 mĩhetũku thũgũrĩ ya gũcina makara yekagĩrĩrwo mũno mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie makiri ma mĩtĩ gũtemwo na kũhukia ngumo ya ũrĩmi gũkũ. Ona gũtuĩka mbura no thiete na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, arĩmi marauga umithio ũrĩa waumaga gũkũ ndũngĩoneka kuona ona tĩri nĩ wahũthire na ũkĩaga ũnoru waguo ta ũrĩa kwarĩ na hau kabere, na rĩu mbura ĩrĩa ĩraura ĩrathereria irio irĩ mĩgũnda-inĩ. Kinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ twarĩte mĩtĩ 105,000 na nĩ twanjĩrĩria program njerũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twa launch na our state house controller ya kũhanda mĩtĩ ya makorobia
makorofia ati omurimi makorofia mirongo ĩrĩ nigetha mahote kurehe ciringi muhuko-inĩ wake na makiria ma uguo tumenyerere rĩera ritũ thĩna ũkoretwo tutihandaga mĩtĩ no rĩu nĩ tũmenyete thiri nĩ tondũ mĩtĩ yahandwo nĩ gũka gũtũteithia na rĩera nĩ rĩgũcenjia na rĩagĩrĩre na tũthiĩ na mbere na kuona mbura. But mashamba imekuwa deposited na udongo mingi na ingine kabebwa kabisa ikapagiliwa. So nashukuru Mungu kwa upanzi wa miti itausaidia kuweza kuvuta mvua na pia kuzuia mmonyoko wa udongo. Umuthi uyu irio iria twagethaga ona kugetha ika ikunia rimwe ni Mungu saidia. Bebe iroma cia ndino ciarikia guthuka. Kwoguo ni turahoya arimi aria twi nao twanji uhoro wa irrigation nigetha miti ndikome tukorwo na mai throughout undu tukuhota gwi support na mai. Uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano no rĩu mbũtũ itũ ya mohoro matũra-inĩ matiganĩte kinyagia hau hanyũnja ĩrĩ wĩra-inĩ gũtigĩrĩra nĩ ya kũmathĩra marĩa mothe marahanĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ithiranĩte ciĩhanda thaa mũgwanja mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo o nawe. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na mũthenya mwega. Double Land Limited mena project ije toward the Double Mountain View Estate. Iria ile mwana wa Gofeti. Already in the offer. Yakigiri mwana meri mamiro kwetana. Ukuburo tipuo mo kuituke baito ya 0707 177 177. Next on Shambala Wanyama. He's the key to the salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Dithepeno no wegore broti wegere pori Imara Lands tokorehere Achievers Gardens Naikuru brota shia 50 by 100 deka 18 kuba town ya Naikuru hakuwe na Lake Nakuru Sopa Lodge along Nakuru Njoro Highway. My Vitima on site. Already your cash price 345,000, installment ne 395,000, deposit 60,000, balance on kila miezi tatu. Site visit ne Jumamoth Oka Rural Town Kakendo House, second floor, office number 205. Vibone 0717 444 333. Imara Lands Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Naambia watu wangu nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malotu one after the other, sawa? Tunatatua melia mayo. Bazen. Dada gani mchanga? Dada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa. Kabisa. My feel naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana.
muthenya wa kana tariki 23 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini, makinyita ũgeni Amos Wambu kuma Chosen Soil Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa migunda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Mishesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Kagiri. Kagiri wegira onyumukania fio Kagiri. Negumukani naki. Dakumukani naki ni. Gokuria. Teta gokuria terere Kagiri. Julian. Wira waku ni kunyua ogoka Kagiri makundehera gitango ukimenya ndehaite kuiguaga Kagiri. Akodo ndanyueri. Ora ndikiethe. Nigithe wetu nyuaga. Teta gokwira atiri nikiko wega nyuaga. Nituvie na ramire kunyueka Kagiri. Onyua nduvia na murumu wa sukari. How comes onyua nduvia sukari murwaru?